Karibuni sana erori na thikĩrĩria itũ kũrĩa guothe mũratwĩrora gũkuhĩ na kũraya. Tũkwenda kuoya kamweke ga kũmũnyita ũgeni na tuge nĩtũkenete mũno tondũ twacoka live again. Live itũ twamũrehaga mũthenya wa kerĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ twoka mũthenya wa gatatũ, nĩ tondũ nĩũramenya ũrĩa kũrekĩkaga hĩndĩ ĩyo mũthenya wa kerĩ, nĩkĩo twanahota gũka live. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkagoca Ngai tondũ tũka kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Maũndũ maingĩ nĩ makoretwo magĩkĩka ũngĩtĩkania hamwe nani kuma mũthenya ũrĩa twarĩ live rĩa mũico. Nĩkũririkana he mũndũ woragirwo gwĩtwo Ojwang, akarutwo all the way kuma kũrĩa Homa Bay agoka gũkĩũragĩrwo gũkũ kũndũ gwĩtwo Nairobi, na story icio ciothe nĩ iragĩthiĩ na mbere. Tũgacoka tũkona ũrĩa warĩ deputy president Gachagua nake no arathiĩ na mbere na kwĩjiunga na maũndũ marĩ ho, na agagĩtuĩka tondũ he ciugo ciarĩtio nĩ apostle ũngĩ ho akiuga mũndũ ũyũ agũthiĩ na mbere na kwambata kwambata kwambata, rĩu nĩ agĩkinyĩte handũ agatuĩka thĩna nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na toro ũguo tu nĩ kũrarĩ na maandamano mararĩ kuo na budget ĩgathomwo, koguo twĩna maũndũ maingĩ tũkũrung'a mũno mũno mũno, no gũkũ tũrenda kũhutĩria maũndũ marĩa tũkwaria, na then nĩ tũgũcoka tũhutie ũhoro wa itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngaribishe Apostle. Yes sir. How are you, sir? I'm good. Karibu sana. Ũranjũrĩire. Kuma ndatuĩka mwana wa ndigwa. Ndatheka na ndagũtheka. We gwĩtwo wa ndigwa rĩu we kũrĩ. Ndatuĩkire mwana wa ndigwa. Rĩu ndĩthiraga na ciana cia ndigwa. Kwanja rĩu na meno akiria mwaki kũrĩa kanitha wa BBA. Rĩu rĩ nĩ marokĩte kũhoya apology amwe. Okay. Na ndĩrakĩmera thiĩ mũkahoya Ngai apology tondũ rĩu rĩ maji mshamwagika. Na nĩ mwatũimire chance ĩrĩa tũngĩahotire gũikara, tũngĩahotire kuomboreca. Tondũ ndĩrarĩ mathiko ma mũtumia mũrata wa mami nake nĩ arathire. Maratũraga hamwe ũguo. Mũciĩ maratũraga makomete kanyeki-inĩ hau ũguo. Rĩu nake nĩ arathire. No ndĩreciria tu wa PCA. Tu wa PCA ũcio nĩ wa Idi. Oh wow. Idi marangenirie mũno. Tondũ kanitha mararĩkirie maũndũ mao mothe. Okay. Mararĩkia kĩndũ thaa 8:00. Okay. Tondũ nĩ kaindi ĩthikanaga thaa 9. Wanyita? Mararĩkia thaa 7. Rĩu gĩthaa gĩkĩ gĩa gweterera thaa 9 ikinye rĩ, bamĩrĩ ĩranengerwo. Ĩregangara nginya ĩraremwo. Marauga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Kũratigara ndagĩka ingĩ ta 40. Maraga andũ, rĩu kũranjia gwĩtwo kunjeni. Ũkageithania, ũkogeithania. Nĩ ũkuona ciana icio nĩ ciarĩra, tũcũkũrũ nĩ twarĩra. Rĩu ũkona ciana ciothe nĩ iraumĩrire ciothe. First generation, second generation, third generation, fourth generation. Ona guo gwitũ nĩguo kũrĩ. Kwĩna first, second, ũguo ithuĩ rĩu twĩna ciana tũciarĩte, kũrĩ ici tũciarĩte, na kũrĩ ici ciarĩte cigatũciara. No nyita ũguo? Kĩũndũ kĩu nĩkĩo twaplanĩte, nĩkĩo twabangĩte. That kind of a system. Nĩ twaimirwo, nĩ twadinairwo. That is an injustice. Tũngĩgathiĩ matu-inĩ nĩ tũkoria kĩũria kĩu ta bamĩrĩ. Nĩ tũrerire mami athiĩ atũragĩrie mbere na baba tondũ makĩrĩ na kũu mbere. Matũrĩirie mbere nĩkĩ gĩatũmire andũ acio matwĩke ũguo. Na akorwo harĩ ũndũ mangĩhota kũrĩria na kũu na marutĩre matua na kũu. Marutĩre matua na kũu. Anyway, yes. It is good. Yeah. I'm happy. Okay. At least now nĩnyonete guoko kwa Ngai. Ndiroĩ gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩngĩgũkua. Ũikare ta wĩ mũrebi, ũikare ta wĩ mũgũrũki, ũikare ta wĩ kwanja when you had anticipated ũndũ ũcoke ũndũ ũcio ũcollapse. Yes. Wage gũita maithori macio ma hau. Rĩu ndĩrakorire mũciĩ wothe tũrarĩ sick. Rĩu tondũ nĩ tũrathiĩte ithuothe mathiko tondũ acio nao othe nĩ bamĩrĩ citũ. Rĩu tũrathiĩ tũretana, tũraikara thĩ, tũreta mũhunjia aroka tũrahoya. At least niĩ ndĩigua ndĩ relieved. Niĩ ndĩiguaga ta ndĩ mũrwaru. Ndĩrarĩ gwa Gĩkonyo tondũ I was really sick. Ndĩrathiĩ gwa Gĩkonyo ndĩramwĩra thima kĩrĩa gĩothe ũthimaga. Kĩrĩa gĩthimĩkaga ũthimĩre. Gĩkonyo aranjĩrire nyua tũ aspirin. Tiga maũndũ maya wĩna namo. Kanda aspirin nĩ mũndũ wa Ngai. Igĩrĩ. Ndĩrahũthĩra gĩthimi nĩ ũkũrĩa nĩ akĩrĩhagia goro. Ndĩrahũthĩra ciringi 300 arahe aspirin. Ũguo tu. Aspirin ya ciringi 15. Ũngĩrathiĩte nduka-inĩ ũgũre. Anjĩra nĩ rĩrĩ, wĩna anxiety. Wĩna gĩthĩna kĩa mwĩrĩ ũguo. Na nĩma ndĩrakĩmenya ndirĩ normal, ndĩna kaũgũrũki fulani. Na to niĩ, and this happens to everybody. It happens, yeah. Na Kindu kingi riu ngigicoka ndakiuma kuu ndagĩũka ngĩonaga arata akwa andũ maragĩkũgeithia Bamasi, thank you, marageithia Mumbi, Chemiti, Chemi, Mururi, na ingĩ nyingĩ na angĩ rũraya marakĩnjĩra ngũgeithie mũno mũno makĩria na ngetuge Ngai nĩ mwega mũno. Ona nĩ ngenete nĩwe Apostle tondũ nĩ tuonete ndambe ũke chance tondũ he kaũndũ wagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ athuri kana arũme erĩ hĩndĩ ĩno gwakuo rĩ moneka ta marĩ very strong no ũndũ ũcio ũcoka ũkamahiti thutha-inĩ mũhita kwanja gĩkorwo nĩ mũrendanĩte na mũndũ ta ũcio ũndũ ũcio nĩ ũkũringaga mũno kaba ũngĩthirĩra hau kaba ũngĩthirĩra hau tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũringaga mũno mũno. Ta rĩu niĩ nĩ ake ngwĩre nginya ndirĩ ndinahota kũrani kanitha for the last kuma mũthenya ũcio nginya this Sunday rĩ ndinahota kũmanage. Completely disorganized, pure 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 pure. Nginya ũkona andũ nĩ maranũti. Nginya rĩu haha rĩrĩa tũrarĩ haha na atumia tũkĩmahe irio mũndũ ũngĩ haha chairman anjĩraga thiĩ ngathimwo cukari tũgĩthima atumia haha cukari na pressure. Rĩu mũndũ ta ũcio okĩte gũkwĩra ũgatoka gũthima cukari handũ oke njĩre atĩrĩrĩ kahora ndungata ya Ngai nĩ tũrona nĩ ũgũrũkire mandware na gũkũ auti agĩthoma botigie hau rĩu twambe tũthiĩ mandware na gũkũ auti ũguo marĩ kanyama ndie kanyama kamba kũhũra mũguo. Rĩu mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩrĩ nĩ amba gũkwĩra na njĩra nguhĩ we are fearing you. Tũrona mũndũ ta ũcio mũndũ ta ũcio tũtingĩmũheera counseling. But we thank God anyway. Nĩkĩo niĩ ndamba no ekire wega nĩ njega. It has helped me na nĩ ngũcokeria andũ othe ngatho more especially andũ arĩa maroraga kĩrĩa gĩkĩ Bamasi TV, Thingira TV, andũ acio othe they have been calling me. Andũ makanie encourage andũ a UK, andũ a UK, andũ a US, andũ a Australia makoretwo makĩhũrĩra thimũ andũ a Kenya just to encourage me makanjĩra na niĩ ndagereire kaũndũ ta kau, niĩ ndagereire kaũndũ kau, niĩ ndagereire kaũndũ kau, niĩ ndagereire kaũndũ kau. Rĩu ngwĩciria Ngai nĩ aramapromptire ndĩrona ndirĩ wika. This is a problem that we are facing na ngwĩciria kĩrĩro kĩu nĩ gĩakinyĩire anene nĩ megũikara kaũndũ mathondeke mathiko as a therapy ya gũteithia family. Ĩtige gũtuĩka atĩ mũcirika gũkũ memba witũ rĩ ti ithuĩ tũkoragwo tũkuĩrĩirwo nĩ ciana ciake, mũtumia, mũthuri, mũriũ wa nyina, mwarĩ wa nyina, acio nĩo makuĩrĩirwo. They need that therapy. Wagĩkorwo kuga mbu nĩkuo gũgũtũma mahone rĩ reke mauge, wagĩkorwo kũgaragara nĩguo gũgũtũma ta mbaru iria ũronaga cikĩgaragara rĩ reke magaragare, wagĩkorwo kwaria nĩguo gũgũtũma maheal. Yani the church is supposed to help this family maheal tondũ this is a permanent mark yaingĩra thĩinĩ wa family na mark ĩyo ĩkũingĩra thĩinĩ wa family rĩ it is irreversible, ndũngĩhota kũ reverse, ndũngĩhota gũcenjia. So that ka opportunity rĩ church yagĩrĩirwo gũka ta psychologist gũka gũteithia kwĩra family gwĩtagwo to soothe, kũma soothe nĩgetha church na family cinyitane nĩgetha at least mone so we have a spiritual body here na ithuĩ ta family nĩ matũteithia nĩ twauma ikinya rĩrĩ nĩ twathiĩ ikinya rĩrĩ. I think the church should model, more especially the PCA, tondũ nĩyo ndĩronire na ũkatiri ũcio, should remodel themselves to fit in the family. The family korwo nĩyo ĩna decision ya maũndũ mothe tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũma rĩrĩa magĩa na decision ya maũndũ mothe rĩ that is what causes them to heal. Wanyita tondũ nĩ wendi wao nĩ wakinyanĩra. Ta rĩu kũrĩ andũ makoragwo nĩ maikaraga na mami wanyu thĩ agakwĩra ingĩenda gũthiĩ ũũ, ingĩenda gũthiĩ ũũ. Ta rĩu mami harĩ tũũndũ atwĩrangĩte tũtiekire hau nĩ twekire atĩa harĩ tũmaũndũ augangĩte tũingĩ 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 na nĩ twendaga gũtwĩkĩra hau tũtanamũthika. Nĩwanyita? Tũtiekire. Rĩu tũracoka gwĩka maũndũ kũgeria kũthinga marima in a bad way, tũtoĩ kana nĩ ũndũ ũcio nĩ watuĩkire kĩrumi. Yeah, exactly, yes. Wanyita? Tondũ could be ũndũ ũcio no ũtuĩke kĩrumi ũgatũrĩa, tondũ tũtineka mũgambo, tondũ ũcio nĩ mũgambo, na mũgambo muge rĩ, kwanja mũndũ auge mũgambo ũcio acoke akome rĩ, nĩ it's a big deal. It's a big deal. Tarĩu nĩ twabangĩte na mami nĩ ngũiriga. Rĩu mahiga mahiga maitĩtwo gũitwo, wanyita? Tondũ ndikwenda thikũ 40 ithire itaitĩte mahiga mũciĩ, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Thikũ 40 ndagatinĩke ngingo, tondũ arĩ o kũu. Mũndũ athiaga after 40 days, arĩ o kũu, ndagatinĩke ngingo itaitĩte mahiga. Tondũ ira nĩ ndaitire rori 5, wanyita? Ndĩrendirie kanyamũ gakwa nyambe thiĩ hingie ũrĩa ũrĩa twarĩkanire nake, njoke njerie ng'ombe njige kũu cia zero grazing, tondũ ũguo nĩguo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩko. Twambire gwĩka renovation nyũmba yake, ngĩmũrenovatĩra kanyũmba gagĩthakara mũno, ngũcia nĩ wakonire. Mũno, mũno. Rĩu plan twarĩkagia, ndamwĩra twambe tũrĩkie renovation, tũcoke tũirige, tũige ng'ombe. That was the plan. Rĩu kĩrĩa kĩa mbere ndĩramekire sure, mũtumia ũrĩa mũrata wake atanaitĩka, atanahumbĩrwo, atanathikwo, tondũ twarĩ hamwe tũkĩaria ndeto icio, tondũ nĩ ndamerire marĩ hamwe, atanathiĩ, atanathikwo, ndĩramba ndĩraita mahiga nĩgetha mũkinyĩrie riboti, mwĩre nĩ ndatiga gũgĩitwo mahiga. Mwaka ũrĩ on progress. Ĩĩ, ndatiga gwĩka atĩa, tondũ nĩ advocate wakwa nĩ egũthiĩ kuga. So ũngĩkaigua nĩ kwagĩa kaũndũ before atanathi, mũndũ atanathikwo, nĩ kagarũragwo, kana arĩkia gũthika, wakorwo nĩ ũndũ mũrarĩ mwĩke thikũ 40 itigathire, ũkawambĩrĩria onokorwo ndũgwaka ita mahiga, nĩ wamba nĩ wahinga mũrango ũrĩa ũngĩhingũka, nĩwanyita? Angĩkorwo harĩ mĩgambo yaririo, no mũmĩgarũre mũtanamũthika. Ĩĩ, no mũmĩgarũre mũtanamĩthika, mũrute harĩ igongona rĩrutagwo nĩgetha atanakoma rĩ, na thikũ 40 itanathira rĩ, he mĩrango mĩingĩ ũngĩhinga ĩrahingũkĩte. You're right. Tondũ arĩ o kuo, spirit yake ĩrĩ o kũu, ndarĩ arathiĩ. After 40 days nĩguo mũndũ athiaga. Nĩkĩo onaga ithĩramu rĩathika rĩ, andũ mamonaga for 40 days. Morning yothe thiaga 40 days. Yarĩkio kuma hau rĩ, rĩu haha gatagatĩ-inĩ wakorwo nĩ kũrarĩ na family friend, nĩ kwarĩ na kĩ mĩtaratara ĩrathiĩ na mbere haha, nĩ within the 40 days nĩho andũ marekebicaga maũndũ maingĩ, magongona maingĩ marutagĩrwo hau nĩgetha agĩthiĩ rĩ, atanatinũkana rĩ, hingo rĩu nĩguo wĩkaga atĩ mũgasolve tũmaũndũ tũu tuothe, mũgakiria kĩndũ kĩngĩtwo kĩng'ũki, tondũ kĩng'ũki nĩ gĩũkanaga na rĩu ndeto ĩyo, kaũndũ mwaririe, he mĩgambo, kaũndũ mwaririe, na nĩ harĩ kĩrumi, kaũndũ mwaririe. Rĩu icio nĩ ciothe ciĩtagwo atĩrĩrĩ, ciugo cia kuoha. Ĩĩ, nĩ ciugo cia kuoha, nĩ ciugo aririe. Ta rĩu mami anjĩrire atĩrĩrĩ, "Eh, na Hezekia rĩ," anjĩtaga Hezekia, njĩtagwo Hezekia, Hezekia. Hezekia rĩ, ng'ombe ita iria ndĩronire kũrĩa gwaku rĩ, nĩ kwenda ũrehe gũkũ. Kĩu nĩ kĩrumi automatic. Ũcio nĩ mũgambo. Ĩĩ, nĩ mũgambo. Ndaga kũhingia, ũyũ nĩ mũgambo, ndaga kũhingia ũguo uga, kĩrumi gĩa transfer gĩatuĩka kĩrumi. Rĩu nĩkĩo ũrona ngĩteng'era, wanyita, thiĩ njake nĩ mahiga nĩ maraitirwo. Rĩu tũkwanja kũiriga, tũcoke ng'ombe already nĩ ngũrĩte 2. Ĩĩ, atanatuĩkana, ng'ombe ciĩ hau 2 cia zero grazing cingĩre hau. Nĩ ngũiga ng'ombe ta ng'ombe 100, tondũ mũgũnda ũkĩrĩ mũnene. Ĩĩ, nĩguo. Ng'ombe 100. Rĩu twagĩa na ng'ombe 100 rĩ, rĩu nĩ ndamba ndahingia wendi wake. You're right. Wanyita? Njoke family, twĩtane tũrĩanĩre. Tondũ nĩyatwĩrire tũrĩanage, mũrĩanagĩre. Tondũ nĩ aratwĩtaga pasaka, tũrĩanagĩre. You see, those kind of things nicio citaavoidĩkaga, na kũrĩ andũ aingĩ mendaga ku avoid, makauga niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ anga Thakame kĩ ya Jesũ. niĩ nditindanaga ngĩtindanĩra na Yanjiganire. maũndũ macio, niĩ anga kĩrĩa ike ngwĩre. Ta rĩu nĩ araugaga gũtikanagĩe mũndũ ũkagayania nyũmba ĩrĩkũ. Ĩno. Ĩno, ũranyita? Kĩu nĩ kĩrumi twagayania. Rĩu no nginya ũcarie every piece possible. Rĩu nĩ tũratigire tuohwo. Kiu nĩyo nĩ njĩra ya tene na tene atĩ tũtũra tũmaintainĩte ciana citũ na wendo gũtikanagĩe mũndũ ũkagayania tondũ kũngĩkagĩa mũndũ ũkagayania nĩ akaringwo gĩcamio Kĩu kĩrumi. Rĩu maũndũ macio rĩ nĩmo ngũtaranagĩria nyuma semina handũ nĩho ngũtaragĩria andũ makanjĩra mũndũ ũmwe anjĩra atĩrĩrĩ mũhonokio o wa PCA ndikana andũ a PCA nĩ kũrogwo marogetwo. Atĩ apostle nĩ ona PCA mũndũ. Nĩ mũndũ ndarigwo mũndũ karĩ mũroge. Tondũ anjĩra atĩrĩrĩ twaria ũhoro wa magongona tũkwaragia ũhoro wa magongona na tũkwaragia atĩrĩrĩ tondũ egũkwagiaga ndiũĩ nĩ FS nĩ Hebrews anga cigana 12 yaragia atĩ Jesu nĩ akuire na nĩwe waninire magongona mothe gũtirĩ magongona mangĩ na gũtirĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndakĩmũria atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrona ũconĩtwo nĩ ini rĩ na Jesu ũyũ nĩ agĩkũninĩire mathĩna rĩ waconwo nĩ ini ũguo nĩkĩ? Tondũ haha ũrona ndĩrona ũgĩita maithori ta ngui ngũrũ. Nĩ ngui ngũrũ ĩitaga maithori ĩikarĩte ũguo. Ĩikarĩte ũguo no maithori ĩraita ũguo. Nĩ tondũ mbere ndĩrĩ na hinya wa kerĩ ndĩrĩ na magego ndĩrĩ nĩ bucunĩte ndĩrĩ kanyamu ndĩthagumia ihĩndĩ yani it is just there. No nyita some things you need to ask them. Tondũ ndamũria atĩrĩrĩ kwanyu kwĩna kĩ tondũ araria ũhoro wa irumi nĩ gũkua andũ makuĩte kwao ĩ mũhonokio ũyũ na Jesu ũyũ nĩ amũninĩire kĩ maũndũ maya mothe no kwao gũkuagwo after every 5 years. Ndamũria nĩkĩ atĩ guka rĩ nĩ augĩte na andũ nĩ magire kũhingia. Ndamũria guka arĩ mũhonoku ĩ arĩ mũhonoku ĩ mami arĩ mũhonoku ĩ we wĩ mũhonoku kwĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku kwanyu aca ũguo nĩ mũkũrĩrwo nĩ Jesu ĩ agakĩrega kũgirĩrĩria maũndũ macio nĩkĩ mũrakua nĩkĩ mũrakua nĩkĩ ĩ ndũgĩtigie ũrimũ. Nwanyita. So sometimes maũndũ maya wonaga spiritual these things they do exist. Nwanyita irumi ciĩkuo ing'ũki ciĩkuo mĩgambo ĩkuo. Nwanyita na maũndũ macio mothe rĩ they will be activated by your failures. Nwanyita atĩ kwaga he kabũri getirio mbũri ĩyo yetirio rĩ for example mbũri nĩ yetio gwitũ ta rĩu toguo waigua ng'ombe mami nĩ anjĩrĩte ngatwara ng'ombe mũciĩ ndaminaga kĩrumi ndarĩ na ũru no rĩrĩa akomire it became law. Nĩ watho na watho ũcio rĩ ndaga kũũhingia rĩ ũtuĩke kĩrumi. Nwanyita nĩ twarĩtie tũirige ndaga kũingiaga kũiriga automatically ciana ciakwa nĩ ikahutio nĩ ũndũ ũcio nĩ cikairugũrĩrwo maũndũ makwa. Ndĩ mũhonoku nĩ ndĩrahunjia kiugo gũkũ ndĩ pastor. Nwanyita but kĩndũ gĩumanĩte na kanua ũguo mũgambo Jesu ndokire kũũcenjia atirĩ kĩndũ okire gũcenjia aca ũrimũ ũcio ndokĩte naguo gũkũ ũrĩa kũrĩa twarutire ũrimũ ũcio gũtirĩ tondũ Jesu okire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo riugaga niĩ ndioka kũgarũra maathani ma Mutha ndokire kũmekĩra hinya. Ũguo gũtirĩ gaturumo ka e kana i gatakahinga. Nwanyita alafu wathoma Hebrews 5 nĩyo ĩtwĩraga Ahibrania 5 yugaga atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene rĩ akoragwo aumĩte kũrĩ andũ. Nwanyita akarutwo akahothwo nĩ Ngai kuma kũrĩ andũ nĩgetha arutage maũndũ ma Ngai kũrĩ andũ. Are you getting me? Nĩ kana nwanyita aruta acomoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ndiũĩ kana nĩ ũngĩathoma tondũ andũ maugaga atĩ nĩ story ciakwa nĩ Bible yakwa ndĩrathondekire. Kamũndũ kangĩ ndĩronire kanjĩrĩte atĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩraragia ũhoro wa mbakĩ na kĩ na kĩ aranjĩra atĩ mire mbakĩ yume mũtwe. Alafu angĩ haha ndonire rĩrĩa Selina marĩ haha no andũ they are so macaragio kaũndũ tu o kaũndũ angĩnyitĩrĩra nĩgetha oneke mbambaci nĩ arakomentire ndanyita atĩ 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 ndaconora atumia acio mũno he waku mũconore nĩguo ngwendaga kũria ndacoka ndona ti wega kũria no kĩnjũragia niĩ no niĩ nĩ kĩrĩa he waku mũconore nĩ waiguire magĩ complain no Selina tondũ nĩ mwaragia nake nĩ acomplainĩte. Is she not happy? She's very happy. Wakarĩ nĩ very happy. Ũcio ũngĩ nĩ very happy. Atumia akwa othe arĩa ndanakorwo nao othe rĩ I did To everybody kumuohorithia nigetha gutikagie kana thakame ya gwitũ nĩ muohete, mĩario yakwa ndĩkana muohe, ciĩko ciakwa itikana muohe, maũndũ marĩa mothe twaneka gũtikanagĩa ũndũ ona ũmwe wa kũmuoha. Exactly. Then you have set those people free. Nĩ wamarekereria irathimo, ũkamarathima. Nĩ ũkorwo niĩ ndacoka mũhuko ngĩmanengera mũndũ kĩng'otore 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 kĩng'otore, ngĩmera mũthiĩ mũthereme na rũciaro rwanyu rũthereme, mũrathimwo nginya rũciaro rwa 10. Ũguo nĩguo wĩra wa mũthuri. Exactly. Nĩwanyita? Tathoma hau Iburahĩnia 5 ĩrauga atĩa? Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 5 tũrutie hau ĩmwe. Kĩoka gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ. Mũthĩnjĩri kĩ? Mũthĩnjĩri Ngai. Ehe, athuragwo athuragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩgetha eke atĩa? Agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ hao, nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki ma magongona arutagĩre wa mehia mao. Arutagĩre andũ kĩ? Arutagĩre Ngai kĩ? Mahaki na makĩ. Thoma wega, nĩ ndĩrathoma wega. Cokera rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Rĩu rĩ andũ a Nyĩrĩ njiguaga marĩ kĩrĩa marĩ thamburu. Rĩu no aria ũguo tũgwĩtĩra wa mũnyoro. Rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Tũthiĩ kahora. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Yes. O wothe athuragwo. O wothe. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩguo eke atĩa? Agatuo wa gũtungatagĩra Ngai. Agatuo wa gũtungatagĩra Ngai handũ-inĩ ha? Handũ hao. Handũ handũ. Yes. Wanyita? Agatuo representative, agatuo ambassador. Yes. Nĩ Ngai. Agatungataga kũrĩ Ngai on behalf of the people. You're right. Nĩgetha karutaga kĩ? Nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki. Arutagĩre Ngai mahaki na magongona. Na magongona. Nĩ ũndũ wa mehia. Nĩ ũndũ wa mehia mao. Yes. Wanyita? Hau naho rĩ ngakĩmũria atĩrĩrĩ, hau naho atĩa? Ta tũthiĩ hau igũrũ hauga. Haya, mwaini wake rĩkauga atĩrĩrĩ, na tondũ onake, na tondũ onake ona anakorwo atarĩ na hinya, anakorwo arĩ mwaganu ta ndũra, anakorwo arĩ njambasi ta ndũra, anakorwo ahikĩtie atumia aingĩ ta ndũra, anakorwo na ciana nyingĩ ta ndũra, anakorwo na weaknesses nyingĩ ta ndũra. Nĩwanyita? Tondũ I don't count myself anywhere. Ndĩmwĩraga niĩ kĩhonoko gĩakwa nĩ ndĩrakinyirie 10%. No tũthiĩte. No tũthiĩte. Nĩwanyita? Kũu kũngĩ 90% ngoragwo ngwĩte. Ĩĩ. Ngoragwo ngwĩte. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ndirĩ mũhonoku 90%, not 10%. I'm guaranteed. Ndaheire Ngai kĩ? 90% andutĩre wĩra. Nĩgetha rĩrĩ, tathoma hau. Haya, the verse 2. Yes, nĩahotaga gũkirĩrĩria arĩa coka rũgongo hanini. Okay. No njokire verse 2. Verse 2. Na tondũ wa onake, na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya, anakorwo atarĩ na hinya, gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai perfect. You're right. Ũguo ndũka expect atĩ Harrison Ng'ang'a nĩ perfect, atĩ James Maina Ng'ang'a nĩ perfect, Wairimũ nĩ perfect, Mũirũ nĩ perfect. Ithuothe twĩna weaknesses ona nyingĩ gũkĩra arĩa tũtongoragia. Nĩwanyita? Gũtirĩ mũhunjia wĩ thĩ ĩno, mũthĩnjĩri Ngai wĩ thĩ ĩno ũtarĩ wonje wake. Nĩwanyita? Mostly mũndũ ũrĩa mũhonoku piũ akoragwo akinyĩtie kĩndũ 20% athĩnjĩri Ngai. Ũrĩa rĩu mũhonoku piũ. Ĩĩ, rĩu ta kĩ-imagine we ũtarĩ ũtongoragio nĩ acio. We ũthiĩ. Wĩ minus 0. I tell you. Wanyita? Nĩ negative na kũrĩa Wĩ minus 10 na kũrĩa thutha. Rĩu tiga gũtinda haha atĩ ũkĩona atĩ atĩ ahunjia thikũ ici arũme ake mekaga mathiaga andũ a thikũ ici atĩ niĩ rĩ ndatigire gũthiaga kanitha, nĩ ũrakwĩrĩte ũthiage kanitha. Ndũgathiĩ tigana nayo. Ndũikare mũciĩ, he mũndũ ũrakũgia. Tũthoma onake rĩ. Yes. Anakorwo atarĩ na hinya. Anakorwo atarĩ na hinya. Yes. Nĩahotaga gũkirĩrĩria arĩa atũhũhĩku. Atũhũhĩku na arĩa mahĩtagia. Ta ngware ici rĩ cituire cihonokete cikaraga matu igũrũ cikaharũrũka gũkũ rũcinĩ rĩ, aya moĩ nũ ũhonokete rĩ, aya maugaga ũcio nĩ agũire rĩ, acio maugaga anga nĩekaga kĩu nĩ gĩtharia rĩ, acio nĩo atũhũhĩku. Atũhũhĩku, yes. Nĩwanyita? Whoever that judges nĩ mũndũ mũtũhũhĩku. Whoever that sees by mercy akona spiritual weaknesses ciaku Ucio ni kuu nikuo gutuhuhika. Tareke nguorote. Ndakuorota bamasi wi murogi. Ciana ici cigana ni cigana cina kenda. 1 2 3. Cirorete u? Ni. Uguo ndi maita matatu maku. Atuwetie kuorota na andu a Ngai. Ndauga wi murogi. Yes. Nĩ kamwe. No tutatu twauga atia? Weri wi maita matatu moyo uraria na Ngai nĩ mũira. Wanyita? So pretense ya andũ rĩ. Yeah. It is the worst. The Bible is saying ni ahotaga guki tondu anakorwo kuo. Ta riu gũkũ kanitha kũngĩũka mũmaraya rĩ, mũkĩenda kũmũrinji haha rĩ, nĩ ngũmũrũgamia bana ũka. Ndani ndakĩrĩ mũmaraya. Ona nditakĩrĩ ndatiga biũ. Itakĩrĩ ndatiga biũ. Ndakĩhĩtũka hana ngari, hahĩtũka kĩmama kĩna thutha mwega mũno, ndehũgũra ũguo. Bibilia ĩrauga atĩa? Kwĩrirĩria. Ndakĩrirĩria. Ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ kũhunjia kũhunjagia? Ndakĩrirĩria. Hagĩũkaga haha mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ anyoroka wega mũno. Ndakĩrirĩria. Ũcio akĩrĩ ũmaraya. Coke ũnjĩre atĩ wĩ mũhonoku. Tũtũraio kũiguĩrwo tha. Biũ. Yes. Gĩtwarithĩtie ngari kono ndeka ũguo. Kaigua mũtumia akwĩra ndũraririkana ndĩ haha. Aya maandĩko ma Ngai marathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Tondu onake ndakĩrĩ hinya. Ndarĩ hinya. Yes. Mũthene no twari ũhoro wau. Mũthĩnjĩri. No nake rĩ ndarĩ hinya. Yes. No mũhaka akĩrute igongona. Onake nĩ arutagĩra igongona. Nĩ ũndũ wa mehia make. Nĩ ũndũ wa mehia make. O ta ũguo arutagĩra nĩ ũndũ wa mehia make. Rũgamĩra hau. O ta ũguo arutagĩra mehia make. Nĩ ũndũ wa mehia make. Yes. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai nĩ mwĩhia. Nĩ arutagĩra magongona make o ta ũrĩa arutagĩra kĩ kĩrĩndĩ. Ũguo nĩwe ũrutagĩra kĩrĩndĩ. Mũthĩnjĩri Ngai ndathiaga gwĩ kĩrĩndĩ rutai. Acokaga mũndũ akarutĩra kĩndũ kĩgongona. Ũrĩa onaga twathiĩ Thika, twathiĩ Molo, twathiĩ kũrĩa kũngĩ, tũtiraga mandũ ma fundraise nĩ kũruta. Tondũ onake ena weakness. Nĩwanyita? Tũthiĩ na mbere hanini. Mũraini sorry, mũraini wa kana ũkauga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩthũraga akahe gĩtĩo gĩa gũtirĩ mũndũ wĩthuraga. Sorry, kenjokere rĩngĩ. Na rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩthuraga akehe gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Gũtirĩ mũndũ wĩthuraga akehe gĩtĩo. Yeah. Haya. No nĩ gwĩtwo etagwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Haruni etagwo na mehia make, ũgũrũki wake, ũndũra wake, ũtakataka wake. Ni ndetirwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u na ndathiĩte gũtwara mũtumia kĩrĩma-inĩ. Ndathiĩte gũtwara kĩhiki understanding kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngong'u harĩa tũthiaga. Nĩwanyita? Hau nĩho ndathĩnjagĩra mbũri. Athiĩte gũthĩnja mũndũ? Ndathiĩte gũthĩnja. Anyita ngĩkĩmũhũrĩra thimũ tondũ aumaga handũ kaobici na yarĩ people yene. Nĩwanyita? Rĩu ndathiĩ ngĩkĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndathiaga. Agere handũ akĩoyaga kagũkũ, handũ twekĩraga kagũkũ. Akinya hau agĩkora ti kahĩu. Na nĩ arenda gũkinyanga na ihenya nĩgetha eke atĩa? Athiĩ. Rĩu magĩcongoirana na mwene. Mwene nake arĩ mũrebi akĩmũnyua rũhĩ. Rĩu mambire kũnyitana macati magĩtwarana borithi. Niĩ nani kũrĩa njetereire mũndũ nĩho mũraika anyumĩrĩire. Nĩwanyita? Akĩnjĩra nĩ niĩ ndatũma ũke gũkũ. Na kuma mũthenya ũcio ngĩcenjia. Nĩwanyita? No kĩrĩa kĩandwarĩte kũu ti Ngai, nĩ ngoma. Ndatwarĩtwo nĩ ngoma ngĩcemania na Ngai. Hau nĩho rĩu ndagĩcemanirie na Jesũ. Tiga kamũhunjia karĩa ga kwanyu karaugaga atĩ anga apostle no nginya akorwo onete Jesũ. Kai PCA mũbundithagio atĩa? Who teaches you? Ndakwĩti PCA yothe. Who teaches you? Nĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩ college ĩrĩkũ mwathire? Nĩ mũndũ kĩũmbe, no ta borithi. Ũrĩa kau kararathithire rĩ, nĩ ti borithi icio ciarathana, nĩ kau. Kau karaitanire nĩ kau. Na ndageta ko nĩ kau. Anyway. That's aside. Yeah. Yes. Look, therefore, tũraria ũhoro wa mũndũ ũcio, yani ũhoro wa kũruta magongona. Ũhoro wa kũruta magongona, it is there. Nĩ tũbatiĩ. Kĩrĩa gĩokire, kĩrĩa gĩacenjirie rĩ, mbũri no cirutagwo. Nwanyita tondu rĩrĩa ndaigĩrĩra mbeca ciakwa haha kĩgongona-inĩ rĩ nĩ mbũri ndaruta nĩ tondũ ndũrĩ na ndũrĩ na me nĩkĩo wa convert ciatuĩka mbeca ũguo kũigua atĩ atĩ nĩ waruta nga niĩ ndingĩruta mbũri kĩu ũrutaga nĩ mbũri nyita tondũ nĩ thigino yaku nĩ mahiũ maku waruta ĩyo nĩ mbũri ũguo tiga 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 ũkĩrĩa no nĩ kũrigwo nĩ kũrigwo nĩ icio tũrutaga icunjĩ cia 10 tũkaruta atĩ sacrifice nĩ waigĩrĩra haha nĩ wauga warigwo warĩrio ĩyo nĩ mbũri waruta wanyita nĩ kũrĩa ũtarĩ na me no rĩu wĩna mang'otore mekĩ me mũhuko ũguo there is no difference ũrĩa ũtwarire mbũri kwa mũgo na warehire mbeca kwa kĩrĩa icio ciothe ciothe nĩ mbũri twambe tweherie notion ĩyo nĩgetha twambe tũcoke atĩrĩrĩ tũ understand atĩrĩrĩ kiugo kĩa Jesu rĩ nĩkĩ gĩokire gũcenjia nĩgetha tũcokacoke thutha hanini nĩgetha tuone kiugo gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo kũrĩ na Ayahudi na Ahibirania kũrĩa kĩrĩa kĩandĩkĩirwo rĩ kĩandĩkirwo kuma kwa Ayahudi gĩgĩtuĩka translated kũrĩ Ahibirania na gĩcoka gĩtuĩka translated into other languages nĩ ama translatire mũndũ ũrĩa translatire Bible etagwo King James. King James mwenyewe King James yo mutranslate mwega muno ri King James yari gay. King James ari gay. Nanyita na ibuku nĩrĩo twĩtĩkĩtie nĩrĩo tugaga nĩrĩo rĩega gũkĩra NIV nĩrĩo tugaga nĩrĩo rĩega gũkĩra ngake Good News. King James mutranslate wa ibuku ari gay. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wa andĩkire ibuku nĩ Shakespeare. Shakespeare rĩ andĩkĩte ibuku rĩa Bibilia na kodi cia Shakespeare cia Freemason. Nwanyita rĩu nĩho iguaga atĩrĩrĩ haha rĩ ũtagia ũguũrĩrio Ngai agũteithie inyamũ rĩrĩ nĩ rĩagarũrirwo rĩgĩcenjia nĩkĩo mahũranire na ibuku rĩtagwo rĩa Ethiopian Bible. Bible sure. Nwanyita tondũ Ethiopian Bible ndĩacemanirie na magĩ maya. Nwanyita Ethiopian Bible ndĩacemanirie na andũ aya mĩkora tondũ literally Bible yoirwo kuma kuri the Jew community ĩkĩrehwo nĩ Roman Empire makĩoya as a business concept matiamĩoire as a the as a as a heavenly bound concept ti gũthiĩ matu igũrũ it is a concept ya gwĩka biashara Roman Empire. Roman Empire nake akĩoya ibuku rĩkĩoywo nĩ mũndũ wĩtagwo tondũ Roman Empire nĩyo yagĩtawarĩte nginya Germany, France, nginya UK. Na UK through a King James tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo etagwo King James ta rĩu tũrĩ na Charles nĩ ũyũ nĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo King James. Nĩwanyita narĩ gay. Nĩwanyita rĩu rĩ concept ĩrĩa mahũthĩrire kiugo kĩa Ngai ibuku rĩa Ngai kana maandĩko ma Ngai makĩmahũthĩra as a business concept. Nĩkĩo ũrona kĩrĩra kĩrĩa gĩoki Jesu ũrĩa twareheirwo gũkũ Afrika rĩ tiwe Jesu ũrĩa watigirwo Europe. Jesu wa Europe nĩ mũtongu. Nĩwanyita tondũ gũtikĩrĩ mathigini kũu. Jesu wa Europe nĩ ena maũndũ mega. Jesu wa Europe rĩ rĩu he karwĩmbo kaiga by and by we shall meet over the seas. Nĩ karwĩmbo mena tũtarũ makĩhũra tũtarũ rĩ moinaga atĩ bye bye nĩ tũgũcemania mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria. No kakinya kũrĩ mũgĩkũyũ gakĩgarũrwo gagĩtuĩka atĩ igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania kuo. Wanyita rĩu nĩho matunyĩirwo mĩgũnda nĩho matunyĩirwo mbũri nĩho matunyĩirwo indo ciothe makĩragwo igũrũ kwa kĩ kwa Jesu nĩho merĩirwo mbũri na ng'ombe na mĩgũnda itirĩ na bata kĩrĩa kĩna bata no riri wa Jesu no riri wa Jesu ekũ ena kũu nĩho rĩu mũndũ ingĩ nacio ciokire cikĩina karwĩmbo no ũngĩkona mũndũ akĩina rwĩmbo rwa mũthemba ũcio na demand ĩrĩa demand nĩ ũkuona mũndũ ũyũ ena kokora fulani njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kona-inĩ ũrathiĩ kona-inĩ gwĩka atĩa ũrakĩrwo kona-inĩ nĩkĩ ĩkũ kwanyu mũthiĩ kũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo tondũ gĩtĩ gĩkwĩgitĩ ti tondũ wĩ koni mani ĩni we nĩ mũkora. Yes. Wanyita nĩkĩo ũrenda kwagaga kona-inĩ ka na kũrĩa kona-inĩ tondũ ndũrenda andũ mamenye harĩa wathire kwĩhitha tondũ ndũrĩ genuine. Rĩu translation na maũndũ marĩa mothe mekĩkire rĩ makĩeheria mũndũ wega-inĩ wa Ngai na tondũ it was a blackmail nĩho rĩu ndenda a blackmail Kiugo kĩa Bibilia gĩothe kiumĩte Kenya. Nanyita? Kiugo gĩothe kĩa Bibilia kiumĩte Ethiopia na nĩyo tũtaga Kush. Ethiopia Kenya yarĩ Ethiopia. Sudan kũu guothe nginya Libya iyo nĩ Ethiopia. Kwarĩ na mothamaki. Kwarĩ mũthamaki ta kwarĩ na ũthamaki wa Zimbabwe, Zimbabwe moete ũthamaki wa nginya South Africa. Kũrĩ ũyũ wa Kush, ũthamaki wa Kush nĩguo ũyũ Kenya, Tanzania, Ethiopia, Uganda ũguo. Ũcio nĩ ũthamaki wa Kush nginya Sudan. Sudan yambatĩte nginya kũrĩa wonaga Egypt ĩrĩ thaa ici. Nĩwanyita? Nayo Israel rĩ, Israel yarĩ ĩno metaga Israel rĩ, it was part of Africa. Rĩrĩa monire matemire rĩrĩ, matemire kĩndũ gĩtagwo Suez Canal. Suez Canal, yeah. Nigetha ma separate ĩno ikare na nginya ũmũthĩ Israel mendaga kuga atĩ matirĩ Asia, meke me Europe no nĩ maregaga kũ fit. Rĩu andũ acio matirĩ nyama-inĩ, matirĩ rũa-inĩ. Alafu ĩno nĩ mĩkora ya ĩcokanĩrĩirie. Kĩrĩa gĩothe kĩganagwo thĩinĩ wa Bibilia rĩ, gĩtirĩ kũndũ kũu, gĩtirĩ Middle East, hatirĩ. Nĩwanyita? Kĩrĩa gĩothe kĩganagwo thĩinĩ wa Bibilia kĩ Africa. Na nĩkĩo Africa ya macenjirie rĩtwa rĩa Africa tondũ ndĩetagwo Africa. Yetagwo Ethiopia, kana yetagwo Kushland, kana Alekablam. Alekablam. Alekablam nĩ the Garden of Eden, mũgũnda wa Eden. Mũgũnda wa Eden nĩ ũngĩrora rĩu rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa Bibilia rĩ, atĩ mũgũnda rũĩ rũrĩa rwokaga na gatarũ rĩ, nĩruo River Nile. Nĩwanyita? Rũgaikũrũka ũguo Euphrates, alafu kwĩna njũĩ ta rĩu rũĩ rwa Gĩkira, rũĩ rwa Thuge, rũĩ rwa Athi River, marũĩ macio mothe me Bibilia-inĩ. Nĩwanyita? Rĩu nĩgetha magacoka magathiĩ kĩrĩma gĩa thayũ. Nĩwanyita? Kĩrĩma gĩa thayũ nĩkĩo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga, nĩkĩo kĩrĩma gĩtagwo Sayuni. Rĩu ũrĩa mekire nĩ kũmodify, mamodifyire, makĩgarũra situation, makĩtwehereria tondũ andũ aya othe me Bibilia-inĩ nĩ andũ airũ. Nĩwanyita? Tondũ ndigwĩciria kĩrĩa Jesu aciarwo rĩ, atĩ okire kũhithwo kũ? Africa. Matingĩokire kũhitha mũndũ mwerũ kũrĩa andũ airũ. No angĩamenyekire. Makire kũhitha mũndũ mũirũ kũrĩa andũ ao. Kũrĩa andũ ao, yeah. Nĩwanyita? Tondũ arĩ black. Mũndũ ũgwĩtwo Musa, Solomon arĩ Ethiopia, so he was an Ethiopian. Mũndũ ũgwĩtwo Moses the same, arĩ Sudan. Andũ acio othe me Bibilia-inĩ they were black people. No rũgano rũrũ rũkagayanio, magacoka magathiĩ mageka movie nĩgetha matũ brainwash. Nĩ movie ĩyo rĩ, ũkerwo atĩ ũyũ nĩwe Jesu. Kĩmũndũ kĩu kĩaktĩte Jesu rĩ, kĩu mũcurĩtie kwanyu rĩ, gĩikaraga Britain. Na ndĩratũranie nakĩo, gĩkoragwo handũ hetagwo Swindon. Nĩ kĩrĩ ho, kĩ muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ta njĩra nĩ mĩciĩ igana ĩna kĩmũndũ kũu nyũmba. Nĩ mĩingĩ. Na nĩkĩo gĩtarakua, gĩtingĩkua, tondũ nĩkĩo kĩhoyagwo. Na nĩkĩo gĩkicagwo. Atĩ nĩ tũrĩ tũiguĩre, tũgĩkĩra ithuĩ ehia. Anyita? Mary rĩ, nĩ mũtumia ũkoragwo Britain. Ũyũ macũhĩtie gũkũ. So whatever that is existing, the story of the Bible is the story that is found in Kenya, the story that is found in Africa. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wateithirie Jesu mũtharaba etagwo atĩa? Simon. Simon Mũkureno. Simon Mũkureno nĩ wa Niger. Nĩwanyita? Niger ya Africa. Gũkũ kwa area nĩyo yarĩ ĩno ya Burkina Faso ĩrĩ ũguo ĩyo. Ĩyo nĩyo yarĩ na Niger. Mũndũ ũrĩa wateithirie Jesu mũtharaba. So black man. So this guy was black man. Nĩwanyita? Wauma hau rĩ, ũkona the culture, maũndũ marĩa mothe marĩ Bibilia-inĩ, ndiĩ nĩkĩ kĩagirio ũmũthĩ hote gũka na karatathi kanini nyandĩkĩte tũmaũndũ tũingĩ nĩgetha wone Bible yothe ngũkuotĩre ũyũ na verses iria ciothe cikuotĩte. Next time ũkandirikania nĩgetha ngũprove the entire story ya Bible is black man. Na black man rĩ nĩyo Africa. Na Africa nĩyo cradle of mankind, nĩyo Garden of Eden. Na nginya wacoka kwĩ ma science rĩ, ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũrũ biũ rĩonekire kũ? Turkana, Kenya. Nĩwanyita? Ũguo nĩ mbica ĩyo yothe nĩ ĩrecora, ũkona Kenya nĩkuo kĩhumo kĩa mũndũ. Na nĩkĩo Ngai aracokia kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Nĩkĩo Ngai aracokia kĩndũ gĩgwĩtwo revival back to Kenya, back home. Nĩgetha anjie ningĩ thĩ wega. Nĩwanyita? Na nĩkĩo wonaga anabii aya aku rĩ, nĩ makoragwo na gakuru. Poto ĩkũhingũka rĩ, nĩ hingũkagĩra andũ aingĩ. Wanyita nginya ithe nduna ũngĩthĩnja ngi cia mĩthemba yothe no nginya ciũke. Tondũ nĩ gwathĩnjwo he kĩndũ gĩatũma andũ moke kana ngi ciũke. He matumbo, he matamirĩtio, hena kĩ. Rĩu mũndũ wothe madifaina, agũrũki, andũ mental cases nĩ maragia tondũ harĩ kaũndũ maronio. Wanyita ũguo tũtimabũrĩmaga mũno. No story yothe makũhe ũheagwo rĩ, hatirĩ hatirĩ ti ũguo kũhiana. No Jesu rĩ, the Messiah, nĩke akauma Kenya. Nwanyita no ndarĩ atĩ religion tondũ ta rĩu no uge atĩrĩrĩ akauma Gaki. No Gaki rĩ, wathi Moro rĩ, nĩ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Gaki ndĩkĩrĩ Nyĩrĩ. Wathi Kitale nĩ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Nwanyita wathi Naikuru nĩ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Wathi Nyandarua nĩ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, angĩkiuma na kũu rĩ, na kũu na nĩ wa Nyĩrĩ, kĩhumo gĩake nĩ Nyĩrĩ rĩ, nĩ agatiga gwĩtwo, nĩ agatiga gũtuĩka ũrathi nĩ wahinga. Nwanyita ũrathi no ũkahinga. Na harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, tũrĩ situation-inĩ ya Ngai. Harĩa tũrĩ nĩho harĩa system icio ciothe ũraigua cikĩrwo cia nĩ mũthamaki ũrĩa gũka, mũthamaki wa thayũ, Habinga, those story they are real. But now understanding and implementation ya kaũndũ kau rĩ, nĩho ĩkanganyaga andũ. Tondũ nĩ ũronio ĩno nĩ bendera, no ndũtaũrĩirwo kwĩrwo bendera ĩno ũrĩa ĩhiana. And this is a major problem. Na nĩkĩo kwĩna community fusion nyingĩ. Ta rĩu ndĩranjia kũigua rĩu makiuga Traore nĩwe Habinga, nĩwe mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa thayũ rĩ, nĩ Jesu. Nwanyita ya Mashia nĩwe mũthamaki wa thayũ. No thĩinĩ wa mũthamaki ũcio wa thayũ rĩ, ena andũ ekũruru nao andũ 144,000. Ũguo ona America nĩ kwĩna mũthamaki wa thayũ, UK nĩ kũrĩ mũthamaki wa thayũ, Asia nĩ kũrĩ mũthamaki wa thayũ, South Africa nĩ kũrĩ mũthamaki wa thayũ, Tanzania nĩ kũrĩ mũthamaki wa thayũ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ nginya makinye 144,000. Na andũ acio ũngĩka ithabu rĩa namba ũrĩa twĩkaga numerology rĩ, maoparĩtaga na namba kenda. Nwanyita tondũ it's 1 plus 4 plus 4 cigoka 9. Rĩu namba kenda nĩ ya completion. Ũguo ũthamaki wa thayũ nĩ completion. Na ti ũthamaki wa thayũ per se, nĩ the glory, nĩ riri wa Ngai. Nwanyita kĩrĩa kĩraharũrũka rĩ, ti mũthamaki wa thayũ na ti ũthamaki wa thayũ, nĩ ũthamaki wĩna riri wa Ngai. Yani nĩ presence ya Ngai acere na ithuĩ. Mĩaka ĩrĩa 1000 ĩragwo ya atĩ gũtigakorwo mũndũ mũrwaru, gũtigakorwo mĩitũ, gũtigakorwo mĩici, gũtigakorwo mĩũragano, gũtigakorwo kĩ, atĩ ngoma nĩ agakorwo harũrũkĩtio irima rĩtarĩ kĩ, na kũrĩa irima rĩtarĩ gĩturi. So that is andũ nĩ maharĩirio ũrĩa andũ matara understand atĩrĩrĩ, kawĩra karĩa ũhetwo no ko macio ũkoragwo ũrĩ ũmwe wa ũthamaki ũcio wa thayũ, he ka position gaku, ka gap gaku, mũndũ araoparĩtĩra ka gap-inĩ karĩkũ gake, mũndũ ũrĩa ũngĩ aoparĩtĩre ka gap-inĩ gake, mũndũ ũrĩa ũngĩ aoparĩtĩre ka gap-inĩ gake, mũndũ rĩu ũrĩa mwĩkĩte thaa ici, what's happening now nĩ kũrũa mũrarũa. Tondũ ũkĩheana ndũmĩrĩri ũraheana ndũmĩrĩri ĩkũbiti we. Wanyita mũthamaki ũyũ wa thayũ ũraheana ũramũheana we akĩbiti we. We nĩ niĩ mũthamaki wa thayũ. Wanyita ũguo rũgano rũrĩa guothe ngũheana rũgaro rũrandwarithĩrĩria kuonia andũ niĩ nĩ niĩ mũthamaki wa thayũ. The 40 mũramwĩtia 40 k, the 20 k, the 13th, the 13th, na kĩrĩa kĩngĩ the 14th, the 15th, the 16th, arĩa angĩ nĩ kĩ, arĩa angĩ nĩ Gaki, arĩa angĩ nĩ kĩ, nĩ ru, nĩ Bete, arĩa angĩ nĩ Metumi Ndigi. You see all these things, arĩa angĩ mathiaga na gũkũ Meru, kũrĩa angĩ ningĩ mathiaga kuonekanĩra na gũkũ Meru. Wanyita nanga nĩ maitĩrĩrio maguta. Nyita. So these are total confusion. But what they need people to understand now, mahorere piũ, mahorere piũ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai, na nĩ wĩra mũrute, na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrutĩtwo kuma ha nginya ha. Harĩa we ũramenya rĩ, ũrutĩre hau na ũikarĩre hau. Hau ũramenya. Na kau waguũrĩrio rĩ, it is an ice, a tip of the iceberg. Yani nĩ kanyamũ, nĩwona gathanda ka mũtu, mũtu ũthĩĩtwo wa ngano. Ruta rĩu mũtu ũcio wothe ũtige gathanda kamwe, kanyamũ kamwe ka piece kamwe ka kamũtu, kau nĩko we ũrarĩrĩria out of a bag of unga. Wanyita kau nĩko ũrarĩrĩria. Ũguo ndũmĩrĩri ĩno ĩraheanwo na wĩru, ĩraheanwo na ngũĩ, ĩraheanwo na mbara, nĩgetha gũtuĩke niĩ nĩ niĩ. Nĩ Ndũra nĩwe mũthamaki wa thayũ, nĩ Bamasi nĩwe mũthamaki wa thayũ, nĩ Ng'ania nĩwe mũthamaki wa thayũ. No all of us we are serving the same thing. We are geared towards there. No, just preach what God has given you. Maya mangĩtigana namo mũndũ ũgatuĩka ta rĩu rĩ nĩndĩrarĩ na tũrarĩ na gũkũ na Turukana Lodwar na ndĩrathiĩte kũmatha tondũ Ngai nĩaranguũrĩirie aranjĩra the story of Exodus ĩkoragwo kũ ĩkoragwo Lodwar, the story of Exodus. Na hau Lodwar rĩ nĩtukũ nĩ gũkoragwo kĩna kĩndũ gĩtagwo energy na nĩho ndĩraingĩra nĩgetha tũingĩre ndĩramenya harĩa wetereire tũingĩre. Wathiĩ Lodwar kũrĩ irĩma Kenya cikoragwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo frequencies cia energy ya ũthamaki ũcio. Rĩu nĩgetha ũhote gũtaũkwo na ũhote kũhanda ũthamaki kana kũnyita ũthamaki rĩ no nginya ũ activate frequencies iria ciĩkuo. Frequencies iria ciĩkuo nĩ ithathatũ. Frequency ĩmwe ĩ kĩrĩma kĩa Ngong'u, ĩ mũtambũrũko wa Nyandarua, kĩrĩ Mbiroirũ, kĩrĩ Njahĩ na kĩrĩma kĩa Kĩrĩnyaga na kĩrĩma kĩa Mboko. Nĩwanyita? Ũcoke ume hau harĩ irĩma ingĩ Njahĩrĩra, ũthiĩ nginya kĩrĩma kĩa Karibatura, ũthiĩ kĩrĩma cia Lodwar, Lokchogio, ũthiĩ nginya Jumba kwĩ irĩma icio. Rĩu irĩma icio rĩ nĩho ũkombo wa ciana cia Isiraeli wagacĩrĩkĩire. Nyamũ ĩrĩa twĩtaga Kadesh Barnea, kũrĩa mathiũrũrũkire mĩaka 37 matekũmenya mathiũrũrũkaga handũ hamwe, nĩ kuma rĩu Lodwar wambate Lokchogio ũthiĩ nginya Juba wambate rĩu hau nĩho rũgano rwa Exodus rũthiragĩra. Nĩwanyita? Rũgano ruothe rwa Exodus rũthiragĩra hau. Rĩu rĩ na hau nĩ harĩ kĩndũ kĩahandĩkire poto ya ũkombo. Nĩwanyita? Poto ya ũkombo tondũ hau nĩho ciana cia Isiraeli ciagĩrĩire ũkombo nĩgetha macoke makĩre makĩra rĩ rĩu ũgacoka ũkona ũrĩa makĩrire tondũ maikũrũka ũguo ũngĩrora maikũrũka nĩ megũikũrũka nginya Gĩthumo. Nĩwanyita? Nginya Kitale magathiĩ nginya Gĩthumo. Rũĩ rũu rwaikũrũkĩte ũguo River Nile rĩ rwanyitana na Lake Victoria rĩ, Lake Victoria nĩrĩo iria rĩrĩa makĩraga. Marĩkia gũkĩra rĩ mokire kũndũ gũgwĩtwo Kericho. Ũngĩeheria Kericho rĩ weherie rĩtwa Kericho weherie K wĩkĩre J nĩrĩo Jericho. Nĩwanyita? Ũcoke kũrĩa macokire magiũka mokĩte ũguo mokire nginya kũ mokire kũndũ mathire kũndũ gwĩtwo Gilgal. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Giligili rĩ gwĩtagwo atĩa? Gilgil. Nĩwanyita? Ũke ũguo rũgano rũu nĩndĩũka gũkũnyitithanĩria rĩ ũgũka wĩkore nginya kũndũ gwĩtagwo Betheli rĩu gũkũ tũrĩ. Nĩwanyita? Tondũ nĩ kũrĩ andũ mokire gũcetwo no kũrĩa andũ maruĩire rĩ nĩ mĩena ĩyo. Rĩu ũngĩrora ka history ka Kenya rĩ ũthiũrũrũke kuma Kenya ũikũrũke nginya Namibia ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rhodesia. Rhodesia nĩkuo kwarĩ na ũthamaki ũcio ũngĩ. Ume kũ Rhodesia ũthiĩ nginya South Africa kũndũ kwa Mazulu acio othe. It is one family ya andũ metagwo Bantu. Bantu nĩo metagwo Negroes na Negroes nĩo metagwo ciana cia Isiraeli. Nĩwanyita? Na nĩo marĩithirio thĩna, nĩo matecirwo, nĩo mekirwo maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ arĩkũ? Nĩ Sudanese aya wonaga macorete ũguo. Acio rĩu nĩo marĩ mabarao. Na nĩgetha mũtuĩke barao rĩ no nginya ũngĩokire kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũgĩre ira. Ira magĩraga na nĩo mokagĩra rĩu through Turukana. Nĩgetha magaikũrũka Meru. Maikũrũka Meru makambata Kĩrĩnyaga. Na nĩkĩo na Kĩrĩnyaga irĩma cia Kĩrĩnyaga ĩna peaks ithatũ. Peaks icio ithatũ nĩcio pyramids. Cithondeketwo na mũhano wa pyramids. Na nĩho rĩu hokaga rũgano kĩrĩma-inĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩ na frequency ĩrĩa nene biũ yathaga thĩ. Ũngĩenda gwatha thĩ ũhote gũ-tap. Na rĩu hau nĩho andũ matarahota kũmenya how do you tap it, how do you get it. Na ũngĩrora thĩ ciothe rĩ cirageria kũmonitor nĩkĩĩ kĩrekĩka thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tondũ i frequency ĩrĩa yathaga thĩ na ciĩtagwo frequency na energies iria ciathaga thĩ ciumaga Kĩrĩnyaga, ciumaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga tondũ kĩu nĩkĩo the peak that God uses for power and for the control ya thĩ. Ĩgacoka kĩauma hau rĩ Lake Victoria is another peak, is another portal ina frequencies Lake Victoria. Ume hau ũcoke ũthiĩ irĩma-inĩ icio cia Turukana. Nĩkĩo Kenyatta nĩgetha athane rĩ atwarirwo na kũu gwa Turukana akĩhingĩrwo kũu agĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Lodwar rĩ mahiga rũgiri rũrĩa rwakĩtwo hau rwakirwo nĩ a Kenyatta marĩ abungwa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ rũtũraga. Nĩkĩo agĩe na power ya gũka rĩ no nginya angĩatwarirwo in one of the mountains ina frequency ya gwathana. Wanyita? Frequency ya gwathana rĩ nĩ ta energy nĩ kĩroho gĩa kĩroho kĩrĩa mũndũ agĩaga nakĩo nĩgetha nikĩo ũronire ta rĩu niĩ ndĩrarĩ Britain ndaingĩra nginya Paris tondũ kwĩna frequency ngaingĩra kũrĩa kũngĩ tondũ kwĩna frequency alafu kũrĩa kũngĩ kwĩna frequency cia kwa ngoma ũkahinga gwa Freemason ũkahinga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Zerubbabel ĩrĩa ndakuonirie icio ciothe ũgathiĩ ũhingĩte nĩgetha ũka activate frequency ndĩrathiĩ ndĩrarũma tĩri ũcio ndĩroka ndĩraũrehe ndĩraũnyitia na bendera gũkũ ndĩratwara kĩrĩma-inĩ kĩa Kĩrĩnyaga ndĩracokia ũthamaki ndĩraruta ũthamaki UK ndĩraũcokia nĩgetha frequency ĩno rĩ ĩrute wĩra wanyita ũguo nĩguo ũthamaki ũcaragio ũguo nĩguo ũthamaki ũcaragio ndũcaragio na stories nyingĩ aca rĩu ũgacoka ũkamenya elements cia wathani nĩ cigana elements cia wathani nĩ element ya maĩ element ya riũa element ya mweri element ya njata na element ya mwaki icio nicio ciathanaga nikio igua Ngai nake etanĩtio na marĩtwa marĩkũ macio mothe atĩ nĩ Jehova ni moto ulao yeah. Warora marĩtwa macio mothe nginya sun god sun moon ũguo the star ũguo ciothe rĩ nĩ etanĩtio nacio kũringana na ũrĩa wendire Ngai yaku ĩrute wĩra nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Nimrod na Constantine mathondekire ũhoro wa Ngai ya riũa tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩthiĩ kanitha Saturday worship yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ya Saturday yagĩrĩirwo gũkorwo ya Sunday no tondũ nĩmendaga gũtweheria worship-inĩ ya Saturday ya Ngai rĩ matwĩkĩre worship-inĩ ya ngoma ithuĩ ithuothe tũthiaga kanitha ga Sunday tũthiaga worship-inĩ ya ngoma nĩwanyita ndũkana iyo tũkoe right outright nĩ worship ya ngoma andũ a Saturday nĩo ma worshipaga worship ya Ngai tondũ nĩguo Sabbath nĩguo twĩtaga Shabbat nĩwanyita mũthenya wa Ngai nĩ wa Saturday mũthenya wa Sunday nĩ wa ngoma nĩ a Nimrod mathondekire mena mũndũ ũgwĩtwo Constantine magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Ngai ya riũa sun god na Ngai ya riũa yokire atĩa Ngai ya riũa yokire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nimrod rĩ akomire na mwarĩ wa nyina ithe akua rĩ nĩ akomire na mwarĩ wa nyina mwarĩ wa nyina akĩgĩa ihu Nimrod akĩmũraga auma kwĩ mũrũ wa nyina oire nyina agĩkinya gũkoma na nyina no tondũ ndangĩahotire kũraga nyina rĩ nyina nĩ oririe rĩu mũriũ tondũ nĩ wakĩhira ihu rĩ mwana ũyũ nguga ndutĩte kũ nĩho mamwĩrire atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũndũ wothe ũgũkũria rĩ ũmwĩre aumĩte kũu kũraihu kũrĩa kwa riũa kũu nĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia na Isaia rĩandĩkĩte ũguo kũu kũraihu kũ kwa riũa nĩwanyita nikio kana karĩa gaciarirwo getirwo Tamuzi nĩwanyita Tamuzi nĩ Ngai ya riũa rĩu tũinamagĩrĩra kana kau ka Nimrod na nyina nĩwanyita mũthenya wa Sunday nĩko tũhoyaga nĩwanyita iyo nĩyo tũraiga nĩkĩo ũrona Africa kũrehetwo gĩtwo consciousness consciousness nĩkĩ nĩkĩo na kwĩna emergency nĩkĩo na kwĩna maũndũ maingĩ na Kenya nĩyo ĩrarehethia Africa ng'ima ĩtagwo consciousness ya awareness ya Jesu tondũ Jesu ti gũka aroka Jesu nĩ kũingĩra araingĩra thĩinĩ witũ nĩgetha tũmũmenye tũkwamba kũmũmenya na ithuĩ ambe atonye thĩinĩ witũ twambe tũmũmenye before okĩte no tũti atĩ nĩ gũka goka tũmuone atĩ nĩwe ũrĩa harĩa aca icio ũrĩa wahabinga andũ hatirĩ nĩ consciousness andũ gain back God wao nĩkĩo ũrona thaa ici rĩ andũ nĩ maranjia kwarĩrĩria ũhoro wa Ngai mũirũ andũ marĩ Musa arĩ mũirũ kĩ nĩ consciousness ĩroka kũ regain back ũgũrũki nĩ gũtuma ũratuma iraiko nĩ gũcitwehera irehera rĩu nĩ kũhingo tũracokia memory tondũ memory nĩ yambĩte kũgũthwo pause consciousness nĩ gũcokia memory ũkanjia kuona Ngai waku ũrĩa wamuonaga nĩgetha ũhote kũmenya atĩ ũyũ nĩwe Ngai wa ma Ngai ũyũ wa mũirũ mũirũ nĩwe Ngai wa ma Ngai ũrĩa ta rĩu ũngĩcora rũgano rwa DRC DRC yathagwo nĩ andũ metagwo Belgium Belgium nĩ hingo ya Alexander the Great na nĩ Alexander ta kĩndũ ta kĩu ũguo Belgium kwari na mundu etagwo hingo ni kwari na mundu etagwo Lumumba na andu aria angi makire kuu uguo Belgium ni mundu wokire akideclare akiuga ni territory yake personal akideclare DRC ng'ima akiuga ni territory mugunda wake mu Belgium Belgium nginya umuthi population ya Belgium ni 10 million population ya DRC umuthi ni kindu andu ni kindu milioni 300 milioni 200. Nwanyita no he mundu okire na akihandira kuu na akiuga kuu ni territory yake akĩenja kwenja mahiga tondu ni mahotire kumenya through athomi a njata nyamu icio ngwirire element icio ithano cia wathani nicio Mũngeretha ahũthagĩra. Mũngeretha ndahũthagĩra democracy nikio ena kingi kingi rĩ kingi ũhoro wa kũ maintain spiritual impact thĩinĩ wa bũrũri na bũrũri wothe ũtarĩ na kingi spiritual impact ni yeheraga tondu matirĩ na connection ya mũthamaki nĩ ũreheraga impact ya spirit nĩ ũrehaga ũthamaki wa kwa ngoma kana wa kwa Ngai ũrehagwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũthamaki. Na rĩu mũthamaki in the absence ya mũthamaki bũrũri ũcio wethagwo na kĩndũ gĩtagwo democracy. Democracy ĩminaga demoncracy. Demoncracy. Democracy nĩ ngoma. Nwanyita demoncracy. Naguo ũthamaki wa Ngai wĩtagwo autocracy. Atĩ watwathagwo nĩ one power. One power, yeah. No democracy twathagwo nĩ power nyingĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ njaga nĩ democracy yaku, nĩ ũgwĩka ũna nĩ democracy yaku, ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũkwenda gwĩka you're free to do that. Nayo nĩyo kingdom ya ngoma. Wanyita na nĩkĩo ũraigua rĩu Kenya gũgĩcokio mothamaki. Gũtiracokio mũthamaki wa Mũgĩkũyũ tu, mũthamaki wa Nabongo nĩ egũcoka, mũthamaki wa Baruhia nĩ ũgũcoka, wa Gĩthii nĩ ũgũcoka, wa Njaruo nĩ ũgũcoka, wa matũra mothe marĩa twĩ namo mothamaki macio mothe nĩ megũcoka nĩgetha mũthamaki wa Mũgĩkũyũ nĩwe ũkorwo ũrĩ above them. Okay. Nwanyita nĩyo nĩyo part ya 144,000. Nwanyita so therefore ndikĩrĩra gĩkĩ gĩthire ũguo nĩkĩ? No no twerekeire hau. No twerekeire. Rĩu nĩkĩo ũrona Kenya. Yes. Kenya ndĩrĩ yagĩa na ĩna mũthamaki in the name ya Ruto no ndĩrĩ tũtia constitutire ũthamaki. Okay. Nwanyita rĩu twĩna mũndũ ũreĩta mũthamaki no ndarĩ na structure cia ũthamaki. Ndarĩ handũ ahiana maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũndũ ũramũhe gĩtĩo tondũ mũndũ ndaheagwo gĩtĩo nĩ andũ. Ũthamaki nĩguo waragia. Wanyita tondũ tũrĩa British colony ũrĩa yatwathaga tũrĩa tuga Commonwealth ũcio nĩguo ũthamaki wathondekirwo nĩ mbarĩ ya Queen na King. Acio rĩu nĩo matwathaga. Rĩu system ya ũthamaki Kenya gũtirĩ. Number 2 nĩkĩ gĩatũmire ũthamaki ũyũ wage kũingĩra? Mũndũ ũrĩa wabĩirire bũrũri ũyũ ũthamaki ũcio ũkĩaga kũingĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Tondũ ũcio nĩwe ũtũmĩte mathĩna maya mothe tũrathiĩ through thaa ici. He is the cause of the problem. One thing nĩ agire kũigua Ngai tondũ nĩ akinyĩirio ndũmĩrĩri nĩ andũ aingĩ mũno, niĩ ndĩ ũmwe personally kũmwĩra Ngai nĩ akuongerera mĩaka ĩngĩ ĩrĩ in power aikare thĩinĩ wa gĩtĩ for another 2 years nĩgetha Ngai akorwo aharĩrĩria mũthamaki. Okay. Wanyita akĩigino agĩthiĩ kũgĩra Mũjaruo na Mũjaruo rĩ nĩ ũthamaki wa Dan. Yes. Wanyita Mũjaruo nĩ ũthamaki wa Dan na Dan rĩ nĩ meherirwo thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12. They are not part of the 144,000. Ugo they are outside the kingdom. Wanyita ugo matingĩheo ũthamaki tondũ matirĩ part ya ũthamaki. Rĩu rĩ acio maige kando. Tũraria ũhoro nĩ ũthamaki nĩ 12 tribes of Jacob. Na 12 tribes of Jacob Kenya ciothe ciĩkuo. Malevite, mũndũ ũgwĩtwo Naftali, mũndũ ũgwĩtwo Juda, andũ acio othe me Kenya. Na nĩ ndĩgũtarĩria wone Mũmathai nĩ mũndũ ũyũ, Mũgĩkũyũ nĩ ndũ, Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ, Mũgĩkũyũ wa Kiambu nĩ mũthemba ũrĩkũ, Mũgĩkũyũ wa Murang'a nĩ, we are different. Okay. We are nĩ ciana cia Jacobo but we are different. Na rĩu rĩrĩa Uhuru erirwo ũrĩa gwĩka rĩ nĩ aignoire the voice of God nĩ ũndũ wa nyina tondũ nyina nĩ Jezebel. Jezebel nĩ andũ arĩa magarũranagia mũthamaki. Nĩ andũ arĩa magarũranagia, yani no akũ manipulate in any way akũgarũrania akũroria na kũngĩ tondũ nĩwe strong man, nĩwe strong man. Wanyita nyina ti Uhuru arĩ strong man. Uhuru arehetwo hau nĩ Ngai as custodian wa transition ũthamaki ũcoke wa Ngai. So Uhuru acagũrĩtwo nĩ Ngai arehithie transition tondũ Ngai nĩendire kũ bless ithe wa Uhuru nĩ ũndũ wa ũrĩa Biblia yugĩte mũndũ ũkarũgama na nyũmba ya Jakobo na niĩ nĩngeka atĩa nĩngarũgama nawe. So nĩ arũgamĩte na ũhoro wa Ngai rĩ nĩendire kũriwandwo but ariwandagwo arehithie transition na nĩkĩo arehirwo na mathĩna maingĩ tondũ wa kũrehithia the next transition. Kuma rĩu hau rĩ Uhuru athaithwo nĩ andũ rĩ tondũ arĩ a cause extension Nwanyita arĩa course extension ya mĩaka 2 na course extension rĩ kahinda kau Ngai nĩ angĩa process arĩ ũthamaki. Na rĩrĩa Uhuru amenyire ndananeana ndaneka wendi wa Ngai rĩ, ũyũ woka rĩ warehwo nĩ andũ, tondũ Ruto rĩ ti product ya Ngai. Ruto nĩ product ya Mũgĩkũyũ na Mũkalenjini. Nwanyita tondũ twekire tukĩrwo Ruto ti mwega, tukĩrwo ngakĩ tukiuga ũcio mũru nĩwe tũrenda, ũcio wa Ngai mũratwĩrĩra rĩ, ĩra Ngai yambe athiĩ akanyue gathubu na hau nĩ tũkũmũgũrĩra gathubu. So Ngai ũngĩmũpuci rĩ nĩ apucĩkaga. Nwanyita Ngai ũngĩmũtindĩka nĩ atindĩkaga, no nĩ acokaga akehera. Rĩu agacoka akamũrekereria. Nĩkĩo ũrona mbara nene ĩrĩ harĩ Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ ithuĩ twapucire. Na nĩ tukiuga si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Inayo rĩngĩ muone. Nwanyita rĩu nginyagia tũcoke harĩa. Number 2, kaũndũ kangĩ Uhuru ekire arĩkia kũria rais ũrĩa ekania Kenya rĩ, na nĩkĩo ndĩmũmburĩmaga tondũ nĩwe kosi ya thĩna ũyũ twĩnaguo, tondũ korwo nĩ ahingirie ũrĩa Ngai endire tũngĩrĩ na mũthamaki. Mwaka ũyũ nĩguo tũngĩragĩa na mũthamaki ũcio. Nĩ ũkũririkana anengerire Ruto rũhiũ atĩa? Atĩa? Anyitĩte ũũ. Anyitĩte ũguo. Agĩcoka akĩmũnengera atĩa? No ndorire video-inĩ. Tarora video. Ndũngũnguru hau wone. O tũgĩthiaga na mbere kendũre we. Director witũ ta twĩkĩrĩre hau akeneana rũhiũ. Wone aneanire rũhiũ rũinamanĩte. Inverted. Nwanyita arũnyitirie ũguo. Nwanyita rũhiũ rũneanagwo ũguo rũrũngie ũguo, ndaneanire ũthamaki. Yes. Nwanyita tondũ na hĩndĩ ya Kibaki rĩ rwaneanirwo ũguo. I remember. Rũneanagwo ũguo. Ndena mbica ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Nwanyita no rĩu aneanire rũhiũ, ndaneanire ũthamaki. Andũ nĩ atũthikĩrĩria na tũtikĩrĩ na ũndũ wagĩtũmane. Nĩ atũmane gũtirĩ kũndũ angĩtũtwara kũnene. Nwanyita tondũ nake nĩwe akĩrĩ ona ngingo ta ĩno itũ, rĩu angĩkiuga itũ nĩ egũthiĩ nayo rĩ, ona yake ĩngĩgĩthiĩ nayo. Nwanyita concept ĩyo? Ũguo these people were deliberate kũ sabotage process ya Ngai. Na nĩkĩo ũrona mena mahũra. Yes. Nĩkĩo ũrona mena mahũra tondũ it was pure sabotage. Athuri Agĩkũyũ nĩ metire Uhuru athiĩ kũrĩa Kĩambuthia. He mũthuri watwĩrĩte ũguo. Handũ ha Uhuru gũthiĩ kũu rĩ, ahingĩirwo nyũmba gũkũ Gatũndũ nĩ nyina, akĩgirio gũthiĩ. Tondũ korwo nĩ athire nĩ angĩamomorire ũthamaki ũyũ wa Gatũndũ. Wanyita tondũ athiaga hand over Kenya back to the owners. Na kũrĩ kabamĩrĩ kenyitĩire, na kabamĩrĩ gaka marutire power ĩno kũ? Power ĩno mamĩrutire kuma kwĩ Freemason. Who introduced this family to the Freemason? Nĩ mbarĩ ya Waiyaki. Mbarĩ ya Waiyaki arĩa akũrũ rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩ kĩrema haha kũgũrũ-inĩ, nĩ macinagwo, maciarwo nĩ macinagwo haha. As a covenant, gĩtagwo atĩa? Mark of a covenant. Yes. O director agĩtũcaragĩria. No aneanire. Ũguo nĩguo aneanire. Ruto nĩ mũkĩgu akĩruo yo ũguo tondũ nĩ angĩamwĩrire roria igũrũ ũnengere ũthamaki. Haya. Ranyita rora igũrũ. Nĩma. Ĩ nĩma nĩguo nĩ. Ũguo nĩguo kamwana gaka kahĩngĩcirwo. Nĩkĩo ũrona karĩ nĩ kamũthamaki gatarĩ na ũthamaki. Ni empty shell. Nĩkĩo na he's totally and ndarĩ kĩndũ arahota gũ control. Nĩramenya Faruku nĩwe wathanaga. He's a very powerful man. Nĩ mũndũ wĩna hinya we. Mũndũ wĩna hinya. Nĩwe president. Nĩwe samonaga nginya nũ deputy president yoka teng'era kwenda gũkũ fanya hivi fanya hivi. Ararire Sakaja. Tunataka Nairobi kwe nini? Amani. Sakaja ararehe motorbike. Mũndũ ararathwo tondũ nĩ order from above. Piga mtu risasi tusikie muko. Kai, ĩra nĩ marahũrwo. Arathaitĩrwo haha Kenyatta Hospital. Ndakuĩte? Bado. Maruta report bauga nĩ bado no arĩ nĩ ekũhona. Nĩ tũkũmũhoera haha nĩ ekũhona. Ngai nĩ ekũmũrũgamia. Rĩu rĩ na nĩ koma nĩ ndĩrarĩ gũkũ ira tondũ nĩ ngĩrahoire. Ndiramenyaga nĩ kwĩna na maandamano ndĩrarĩ gĩcagi. Nĩ mũthenya ũcio ũngĩ ndekĩrire live na ngĩhoya na ngĩrũgamia gũtiĩtĩkire ona gathakame ona kanini. That is the power that we need. Cia gũ command, cia kuga. Andũ arĩa othe mena karol ĩno ya ũthamaki ũyũ rĩ, Nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo prophetic office. No andũ arĩa mararia rĩ nĩ prophets without prophetic office. Nĩwanyita? Rĩu tuma ha Uhuru. Uhuru yaregire gũthiĩ Kĩambuthia rĩ etanire Sagana. Nanyita? Rĩu hau nĩho conspiracy yambĩrĩirie. Ningĩ magĩcoka makĩ-involve nyũmba ya Dan ũthamaki-inĩ. Na nyũmba ya Dan nĩ kũrumwo yarumirwo na ĩgĩtuĩka scattered na ĩkĩharaganio. Reke ngũrenge ndungata. Nona Uhuru yule aneirwo? Aneirwo rũrũngie. I tell you. Director tatuonie Kibaki akeneana. Haya. Na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akeneana. He mathĩna matigũgĩthiraga go. Mathĩna Kenya ĩrarĩa thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Wanyita? Tondũ nĩ sabotage-ire. Ona. Nĩwanyita rĩu ũrĩa anyitĩte. Director twĩkĩrĩre gwa Kibaki na kwa Uhuru. Rũrũgamĩte ũguo. Nĩwe rĩu. Na ndigwĩciria kwĩ andũ aingĩ meciririe ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũreciria ũguo. Nĩ maombi. Na Gachagua agĩcoka akĩrumana. Na akĩbacia nginya mwĩhĩtwa tondũ wa excitement. But matiarealizire nĩ makonwo. So Apostle haha nĩho ugaga maũndũ mothe nĩ spiritual. Maũndũ maya mothe nĩ spiritual. Koguo nginya Uhuru agĩthiĩ na agĩkorwo nĩ aramenya what I'm doing. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Uhuru athire akĩmenyaga na hingo ciothe augaga atĩrĩ, augaga atĩa? Nĩ mũrĩmenya. Mũkandirikana. Arakĩmenya ũrĩa atigeka. Arakĩmenya ũrĩa atigathiĩ. Na gĩthondeke maũndũ kana nĩ too late? Ti too late, ũrĩa megeka rĩ nĩ punishment ĩingĩraga kũu na nĩ ũrakĩmĩona. Kũsabotage wĩra wa Ngai, Ngai ĩngĩragia punishment mũciĩ ũcio. Na nĩ ũrakĩmĩona. He. Tondũ ndona oro haha rĩ, then nginya hĩndĩ ĩrĩa Kibaki anengagĩrwo nĩ Moi rĩ, aikarĩire wheelchair rĩ, anengerwo rũrũngie ũguo. Ĩyo nĩ thiri na ndigwĩciria kũrĩ NIS ĩyo ĩthirite ĩyo. Wanyita? Anengerwo wĩkĩte. Ruto ndarĩ anengerwo power. Nĩkĩo e powerless. Ndangĩhota gwathana na ndangwathana. Nĩkĩo nginya maũndũ maya tũrona. Akambio nginya nĩ ciana arumwo. Yani humiliation tondũ ndũrĩ na ũthamaki. Mũndũ atuĩkaga mũthamaki tondũ ena ũthamaki. You are right. You power ndĩrĩ na mũndũ. Aca. Kĩndũ kĩrĩa kĩna power rĩ ti president, nĩ presidency. Presidency nĩyo institution. Nĩyo ĩ mathaga. Mũndũ ndarĩ mathaga. Aca, rĩu nĩ ithaga rĩmwe. Rĩu nĩ ithaga rĩetagwo rĩa presidency. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo aneirwo rũhiũ, mũthigari ũrĩa warĩ thutha wa Uhuru arũgire agĩcoka nako tondũ ithaga nĩ rĩathiĩ. Mũthigari wa kũrangĩra mũthamaki arangĩraga mũthamaki wĩna mathaga, no ti mũthamaki ũtarĩ mathaga. Ũyũ aneirwo ũthamaki inverted. Nĩ matwĩkĩrĩra? Nĩ kũ gũkũ rĩu? Nĩ swearing in. Nĩ swearing in. Yeah. Rĩu tarora rĩu mũthee ũcio nĩ athiĩ. Ndĩrenda wone wega, wone wĩrorere wega piũ ũrĩa areka nĩgetha wone ũhinga wa ũthamaki. Nĩwanyita? Wone ũhinga wa kĩ? Wa ũthamaki. Na ũhinga ũrĩa mũndũ akungagĩrio na ũkahenio nĩ wanengerwo no ndũnanengerwo. Tũthiĩ. Agwĩciria mwĩrori witũ no ũrakĩrorera. Nĩwona ũrore kandĩ ĩrĩa ĩna white ĩyo mũthigari ũcio. Unaona nĩ marorana? Rĩu nĩ deceit. No nĩ deceit. We ndũgecirie wĩ mũũgĩ kũngĩra. Nĩngũkuonia. Nĩngũkuonia. What? Nĩngũkuonia. Mũndũ ũcio nĩ anyita. Mũndũ wothe mũitĩrĩrie maguta nĩ arĩ power ya kũhold. Yes, I agree. Ya gũkweheria system-inĩ. Wanyita? Nĩ egũkũrekereria na kĩrĩa arekia rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩkũrĩaga. Wanyita? Nĩ kĩndũ kĩrĩkũrĩaga tondũ nĩ kĩndũ kĩna mwĩhĩtwa. Angĩkorwo nginya mwĩrori witũ nĩ acoke, no, there's no problem director, no, na angĩkorwo nĩwona nginya rĩrĩ nyamũ ya judiciary nĩ nyinamu. Ona nyamũ ya judiciary yarĩ nyinamu. Exactly. Nĩwanyita? The entire system ciabangĩtwo ũndũ gũtirĩ kũndũ mũndũ ũyũ egũthiĩ. Ũguo na makĩinũka mathire tondũ makĩmenyaga hatirĩ mũkũndũ. Na Uhuru agĩtwĩra huyu hakuna mahali anaenda. Nĩ tuga twĩrire. Tondũ nĩ amenya ũrĩa meka atĩa. Tũtiga one. Nona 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 rĩu. Tiga one. Ciĩtagwo instruments of power. Nona rĩu, nona rũhiũ rũu. Ĩyo nĩ katiba nĩyo. Ĩyo nĩ katiba. Nona mũndũ ũrĩa nĩ kũrĩa arũga. Nĩ eherera ũyũ. Tone rũhiũ. Hey, rĩu ambia gũthonga thongio. Ndĩreciria nĩ wakĩrorera nginya mbica icio. Kaĩ ũregire mondo-inĩ kana nĩ atĩa? Rora rĩu harĩa mekĩrĩte worship experience. Awi. Aya rora. Ona rũhiũ rũneanwo? Ũcio nona. Atĩ rũrũngi ũguo. Nona. No nake akĩrũkomia. Nake ndacanũkire arũrũgamie. Akĩrũkomia. Na nĩaneana. Na nĩaneana. Rĩu thĩna wa bũrũri wĩ ha? Thank you director. Thĩna wa bũrũri wĩ hau. Tondũ ũthamaki ti mũneane. Rĩu twĩra operate na kĩndũ gĩtagwo vacuum. Okay. Nĩkĩo rĩu ũrona magongona makĩrutwo nĩ andũ a ngoma at will. Just a minute. Tarora ũrĩa nũ nĩ Kibaki. Nona ona ũrĩa ũramũnengera aramũnengera nĩ Moi. Rũrũgamĩte. Nĩ arũrũgamia. You see. Nĩwanyita? Rwarũgamio ũguo tondũ rũhiũ nĩ rwa kũrũgamio. Yeah. Nĩwanyita? Rũcoke rĩu ruoyo rũkuoyo nĩ Attorney General athiĩ akarũige. Na mũthigari nĩaneo, ũcio nĩaneo. Tondũ aneo rũhiũ rũrũngie. Yes. Nake Uhuru rĩ, nake noguo ekirie. Tarora Uhuru ũcio akĩnengerwo. Nona, aneo ũguo, arũgamio ũguo. You see, you see. Nĩwanyita? Nĩ ũguo. Tũtingĩcoka ceremony-inĩ tũgũcokia. Tũtingĩcokeka tondũ rĩu ũgũcokerio nũ. Na rĩu hau nĩho tũiyagĩrwo maiyo. I tell you, I tell you. Tondũ nĩho ndĩmwĩraga ũthamaki nĩ ũiyagwo. Kĩheo nĩ kĩiyagwo, ũtonga nĩ ũiyagwo, ciana nĩ ciyagwo nginya hakiri. Onawe hakiri ciaku no itahwo. Yes. Cihũthĩkage na mũndũ ũngĩ. We makuonage gũkũ kĩriũka gũkũ barabara. Nĩwanyita? Na rĩu haha ĩno purpose ya maũndũ nona rĩu ũrĩa anyitĩte. Rũinamĩte. Rũinamĩte rwĩ flat. Rwĩ flat ũguo. Nĩwanyita? Nake ndarũrũgamia. Tondũ nĩ mũndũ mũrume. Na mũndũ wothe wĩragwo mũthenya wa gũkua gwa therũ rĩ, mĩtĩ yothe nĩ ĩterethaga. Tondũ gũtirĩ mũndũ warũgamire kũmũcanũra. Ona jeshi. Ona jeshi matiateng'erire mamwĩre. Ona mũthigari ũcio marĩ nake, tondũ ũcio nĩwe ũngĩamwĩrire, rũhiũ nĩ rũrũgamagio. Wanyita? Rĩu thĩna wothe wa bũrũri ũyũ umanĩte hau. Tondũ transition ti njĩke. Tũratongorio nĩ mũndũ wĩ haha hiana maĩ mairũtũ. Mũndũ ũtarĩ na power, mũndũ ũtarĩ na control, mũndũ ũtarĩ na ũmenyo. Yeah, right. Nĩguo. Nĩwanyita? Nĩkĩo rĩu ũraigua Ojwang nĩ ekũrathwo. Tondũ we ta wĩyũrie with all wildness, yani twĩ kĩrimũ, reke tũtuĩke kĩrimũ, tũtuĩke irimũ rĩu. Atĩ njũke thigari, njũke kwanyu. Ngore baba wanyu na mami wanyu. Mwĩre tũragĩra mwanake ũyũ, twamũtwara nĩ twamũtwara na gũkũ ĩ, nĩ egũcoka. Mũcoke mũthi mũrage na mwamũruta mũciĩ. Mwathi mwĩ thigari. Mũtithĩri mwĩ mĩkora. Mwathi mwĩ thigari. Na mwa-identify na mwamenyeka mwĩ thigari. Na mwauga mwĩ thigari. Yes. Mũcoke mũke gũkũ, mũrage mũndũ. Ũcoke ũnjĩre kĩci ĩhiana atĩa? Hakuna kĩci. Atirĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio kĩrĩa gĩkũrio kĩnene mũno rĩ, nũ augĩte thigari icio cithiĩ cikanyitane? Rĩu mũndũ arageria kuga atĩ niĩ ndiarĩ kuo, niĩ ndirĩ kuo, nũ watũmanĩte thigari? Tondũ ti OCS Taram rĩ, tondũ korwo nĩ OCS Taram, angĩahũthĩire nyamũ ĩgwĩtwo Signal, police station ĩ Homa Bay, mũndũ ũcio anyitwo, atwarwo kũu police station ya OCS wa Homa Bay, amũtransfer gũkũ na amũ hand over na asaini. Exactly. You see now? Yeah. So now the challenge ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, whatever that is transpiring, kĩrĩa gĩothe kĩrathiũrũrũka, kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere, kĩothe gĩothe kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩa kuonania mũthamaki enjaga. Wanyita? Nĩkĩo o mũndũ ena kanyamũ gake ka thirikari gake ka thirikari, tondũ gũtirĩ thirikari ya United Nation, ya a country, a united country. Tũtirĩ na government. We have no government in Kenya. Twĩna fragmentations of governments. Tũcunjĩ. Farouk ena kabucunjĩ gake, mũndũ ũgwĩtwo Lagati ena gacunjĩ gake. Everybody has his own government. Wathi Raila, the Raila na cabinet yake ya Abadina ciake, they have their own government. Kina Kenyatta na yake nao Kafago, they have their own government. There is no united government in Kenya. Gũtirĩ. What is the way forward? The way forward, ũkĩongerera hau Apostle rĩ, ndĩraigua nginya 20 ngĩigua 25 Gen Z ndĩrengete mwaki no tũroimĩra. Yeah, nĩ mekumĩra, but now on the basis ya rĩrĩ, consistency ya maũndũ maya no yage. Number 2, the drivers a ũhoro ũyũ nĩ a. Na wa gatatũ rĩ, kamũndũ gaka nĩ kamũrogi. Wanyita? Kamũndũ gaka nĩ karahũthĩra powers ciako. Na tondũ ndĩramenya Ojwang nĩgetha arutwo rĩ igongona rĩ, tondũ rĩu rĩrarĩ igongona. Wanyita? Nĩrĩo rĩtanahota gũthiĩ, igongona rĩtihithĩkaga. Wanyita? Tondũ kũndũ kũracinwo nyama nĩ kũnungaga mũcingo. Mũcingo. Rĩrĩ rĩrarĩ igongona tondũ mararutire mwana wa mumwe. Na nĩwe first born. Wanyita? Rĩu nĩrĩo rĩtagwo perfect sacrifice. Na ũngĩtũria mũno rĩ, riumĩte o kũrĩa, aya nĩ gũikĩrio roho. Etwo Rang'ati kana etwo andũ ĩ, icio nĩ gũikĩrio roho. Tondũ rĩu rĩ, nĩgetha gũtuĩke mwanake ũcio nĩ aripotete rĩ, we rĩ, no ũthiĩ kwandĩka statement nĩgetha ũnyitĩrwo mũndũ na wĩ mũnene? No. No, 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 no. Hapana. Aca. Ũyũ nĩ mũndũ wĩikĩirio ũndũ ataoywo nake. Acio othe a mũkuana na andũ ĩ, nĩ roho maikĩirio na matiũĩ nĩ roho ũrĩkũ. Aca. Rĩu kĩrĩa kĩra happen thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, nĩ is a spirit, a demonic spirit operating because of a sacrifice. Na rĩu nĩkĩo ũrona mũthenya ũrĩa mũthenya wa mbere kwagĩire maandamano, nĩndaingĩrire ihoya-inĩ kũrũgamia thakame ndĩgaitĩke, tondũ ũrĩa arĩ atirige thakame ya mũgĩkũyũ nĩgetha kĩgongona kĩrĩa marenda kĩgacĩrĩke. Nĩndakwĩrire last time nĩgetha Ruto athiĩ Central ekire atĩa? Athire haha Mwai. Athire kwa Mwai. Athi kwa Mwai akĩruta mirioni 20. Mwai nĩ wa Mũrang'a. Nĩwanyita? Mwai rĩ, kĩhumo gĩake nĩ Mũrang'a. Ũguo no nginya angĩethire mũndũ kũringana na ogĩ a njata, no nginya mangĩacaririe mũndũ wa kũmainterpretĩra ũkũingĩra atĩa thĩinĩ wa Mount Kenya. No nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ wao ũrute sacrifice nĩgetha akũhingũrĩre mũrango. Ũrĩ wamũigua kwa Mwai rĩngĩ? Aca. Ũhoro ũcio ithe ndwathirire? Akĩrĩkirie. Moi akĩrĩ warutire igongona rĩa kũmũingĩria Central. Na aingĩra Central kuma hingo ĩyo rĩ, rĩ ndathiũrũrũkire kũndũ guothe. Harĩ ũndũ mwamũikire? Gũtirĩ. Arabu nĩ igongona. Koguo na njamba ĩno nĩ igongona. Ona njamba ĩno nĩ igongona, nĩ pure, it's a sacrifice. Ojwang is a sacrifice. Total sacrifice. Ti maũndũ maya ndũgatinde ũkĩandĩka ng'enda-inĩ andũ anga wandĩkire. Tondũ ti Tondũ nĩwe wa mbere kwandĩka. Rĩu kũrĩ andũ nginya mandĩkaga ũkaigua guoya, ati we wandĩka. Tũkĩaragia ona ithuĩ haha ngona nĩ wanjia kũgucagucia. We, Ndangĩinũka ngarora kana he kũrarurumwo. But tondũ nĩ ararĩ destined, kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo amwe na igongona rĩa kwa ngoma kana rĩa kwa Ngai. Yani mũndũ ũyũ ataimithĩirio mwaka ũrĩa agakua. Rĩu nĩ wa mĩaka igana. Nĩ ũmenyete? Aca. Tarora hau ta Google hau ũmenye nĩ wa mĩaka igana. Nĩgetha ngũhe namba ĩyo nĩ namba ĩrĩkũ marahũthagĩra. Tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ namba yakĩo kĩhũthĩkaga. Haiya. Ketũrore Ojwang we. Ĩyo ĩrarĩ thiri ĩmwe. Namba 2. Yes. Nĩ marendaga kũhĩtũkia kĩrĩa budget. Budget irathomagwo nũ? Nĩ Mũnjaruo. Nĩwanyita? Ũguo no nginya kũngĩrarutirwo mũndũ Mũnjaruo nĩgetha budget ĩno ĩthomeke na andũ maconfuswo. Tondũ ĩrarĩ total confusion. Tondũ rĩrĩa andũ marathiũrũrũka gũkũ naguo budget nĩguo ĩrathomagwo mbunge. Ũguo nĩ ĩrahĩtũkire. Na rĩu rĩ ĩrahĩtũkire na tũrongereirwo taxes ciroka 18% from 16%. Mutandao rĩu nĩ marĩingĩraga thimũ-inĩ yaku na nĩ mekũhota kũhoria mutandao waku, YouTube yaku nĩ ĩkũhorio. Haiya. Yes. Wahĩngĩcana nao. Wahĩngĩcana nao nĩ megũkũhoreria. Na nĩ mekũmenya tũbeca tũrĩa ũrathũkũma magatũrenga tuothe. Nĩ marĩingĩraga thimũ-inĩ yaku makamenya tũ M-Pesa twaku tuothe ũrĩa tũhiana. Na kĩu nĩkĩo mũno marendaga mũno mũhitho mũtikamenye. Ĩĩ. Rĩu no nginya igongona rĩngĩrarutirwo ultimate nĩgetha rĩhagacĩrithie maũndũ marĩa mothe marendekana. Ojwang nĩ wa mĩaka 31. Wa mĩaka 31. Ongerera 3 plus 1. 3 plus 1 is 4. Nĩ 4. Namba ya 4 nĩ kĩ gĩekĩkire? Ta thoma mũthenya wa kana. Thoma Genesis ĩmwe mũthenya wa kana. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Andũ aya marutaga wĩra na namba. Na marutaga wĩra na ũgĩ. Ũgĩ wa njata. Tũthiĩ Genesis 1. Chapter 1. Turutie nake. Ũkĩambĩrĩria thĩ nĩ namba ĩmwe. Tũthome mũraini. Ũkĩambĩrĩria rĩ, Ngai ombire thĩ na igũrũ. Tu ĩkauga thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ maingĩ mena ndihũ mahumbĩire kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Mũthenya wa kĩ? Wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ? Haya. Verse 4 ĩkauga atĩ Ngai akĩona atĩ ũtheri nĩ mwega, akĩgayania ũtheri na nduma. Ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Nakuo gũgĩtuĩka, gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa, ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere, na Ngai, sorry. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ngai agĩgĩthondeka mũtambũrũko ũcio, akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo, gũgĩtuĩka o ũguo. 8 agĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ, nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa, ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Haya. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe na nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ, gũgĩtuĩka o ũguo. Kũndũ kũu gũtarĩ maĩ gũgĩtuĩka thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria, nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda mena mbegũ. O mũthenya kũringana na mũthenya, ũcio nĩ mũthenya wa kaigana? Wa gatatũ. Nĩguo? Na ũũ nũnge ndigĩkorwo nĩ ngũhĩtia tu kindly. Thĩ ĩkĩruta mĩmera mĩthemba yothe, nake Ngai akĩona ũguo nĩ wega, bla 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 bla, na haya. 13. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatatũ. Tihĩtĩtie. Tũthiĩ wa kana rĩu. Haya, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe motheri matu-inĩ igũrũ, mamũranagie mũthenya na ũtukũ, na monanagie mahinda, mĩthenya ya bata na ya mĩaka. Marĩkengaga marĩ matu-inĩ igũrũ, magatũma thĩ kũgĩe na ũtheri. Gũgĩtuĩka o ũguo. Koguo Ngai akĩũmba motheri marĩa merĩ manene, riũa rĩathage mũthenya, naguo mweri wathage ũtukũ. Ona agĩthondeka njata, agĩkĩiga motheri macio matu-inĩ igũrũ, naguo naguo ma, nĩguo matũmage thĩ kũgĩe na ũtheri, marage mũthenya na ũtukũ, na mamũrage ũtheri na nduma. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Naguo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa, ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kana. Mũthenya wa gũthondeka mothamaki, ũthamaki wa ũtukũ na ũthamaki wa mũthenya. Mũthenya wa kĩ? Andũ aya nĩ ogĩ gũtũkĩra. Na he andũ twathomete nawe maandĩko atĩrĩrĩ, atĩ andũ a nĩ ciana cia ciana cia thĩ cia thĩ nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũhoro wa matu-inĩ. No ki Mwathani agocwo. Nĩ marĩ time ya kwĩbanga gũkĩra ithuĩ, tondũ ithuĩ na ũrimũ witũ rĩ, tũroretio matu-inĩ. No andũ aya rĩ, nĩ kwĩyarĩra meyaragĩra thĩ, na hau nĩho tweheririo nĩ Catholic, tũkĩeherio nĩ andũ arĩa angĩ, makĩgayana thĩ, ithuĩ tũgĩtigwo ũguo. Nĩkĩo ũmũthĩ ũrageria kũgũra mburoti ndũngĩhota kũ afford. Wega biũ. Na aya nĩ pap. Aya nĩ pap. Na ĩgakwo ta ya ndoro papa. Ĩrambata tarĩ ya ndoro. Mũkauga kai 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 kai, mũndũ ũyũ ngui ĩno ĩ mbeca ta ngoma. Ũguo we mũhonoku wĩtĩkĩtie ngoma nĩwe ĩ mbeca. I tell you. Nĩ mathabu maikaragwo thĩ. Nĩ mathabu maikaragwo thĩ. Ũthamaki nĩ gĩũthi, nĩ chase. I tell you. Wanyita, ũthamaki ti kũrũgĩrĩra, ti atĩ ti campaign, ti kĩ, ti kĩ. Matibarĩ kuo na arĩ popular gũkĩra andũ othe. Wega biũ. Rĩu nĩ arĩirwo nĩ tĩri. Na ũhoro ũgĩthiĩ. Mũndũ augĩte kũrehe ũthamaki Kenya, multi-party, nĩ ũndũ ũmwe na kuoya kanyũi ũteme mũgumo. Nĩwe ũrarĩrĩire ũthamaki ũcio. Rĩu Uhuru na bangi ciake arogotirwo gatũndũ. Aroka amenyire gũcanũra njuĩrĩ aingĩra State House. Wanyita. It is not about Ruto, no imagine Ruto atĩ nĩwe president wa Kenya. It's not about atĩ ũrĩa wĩ mũũgĩ ũrĩa nĩ kũmenya gũthaka kandi ciaku. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya magĩkĩka, tondũ nĩ thakame ĩrendekana. They are too desperate. Matiũĩ what next, matirĩ na leeway, matirĩ na exit, matirĩ na anything. Rĩu marageria gwĩka ũndũ wothe possible mahande ũthamaki. Tondũ kĩrĩa kĩrahandwo rĩu nĩ ũthamaki. Na Ruto ndarĩ ready for election. Ndarĩ ready ona hanini. Ndarĩ. Na akorwo election nĩ ĩgwĩkwo, mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa nĩ ararehire motion mbunge atĩ rĩrĩa mũndũ aka-announcewo, president announcewo nĩ ahotana nĩwe president elect, akaneo indo ciothe, ũthamaki wothe, agakorwo akĩrani bũrũri arĩ president elect. Ta rĩu ũrĩa tũgwĩtaga atĩ watuĩka president elect wambaga gũikara nginya thikũ cigana nĩgetha ũgathiĩ kũapishwo. Rĩu motion ũratwarwo mbunge nĩ Icũng'wa rĩ, mũndũ ũrĩa ũgatangathwo ũguo immediately atangathwo aciumaga power. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũka mũmweherie, ona mũngĩũka muge atĩ nĩ acindwo. Aca, aciumaga power. Na mũndũ wothe ũrĩa ũkũgeria kũhiana ta ekũmũbinga nĩ agathitangwo na treason. Ti tũrĩa tũrambaga gũikara hihi he mũndũ ũngĩthiĩ apiru. Gũtirĩ rĩu. Rĩu ũrĩa mwapiru, mũkwapiru mũndũ aige gĩtĩ-inĩ agĩthiaga na mbere. Irathurĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire kana gũtagĩrĩire. Bata nĩ atangathwo nĩ commissioner. Arabu ũcoke ũrore ma-commissioner marĩa marathurirwo. Nĩwanyita? Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wĩharĩirie ku. Nĩ mũndũ wĩharĩirie kũgarũra thirikari, nĩ mũndũ wĩharĩirie gũthogothania gĩthurano, nĩ mũndũ wĩharĩirie kwaga kũigua kaũndũ ona kamwe gagakorwo ge contrary na imagination ciake. Then we have a long way to go. Kenya ĩ handũ irima-inĩ hariku, hariku na horu piũ. Haha tũtarika tũrike, na gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe maritũhe nĩ Mũgĩkũyũ. Tondũ nĩwe ũranyorothwo nginya acokerere Ngai. No tũngĩhota kũnyitana moko twambate kĩrĩma, tũthiĩ tũnyitane moko twĩte Ngai. Mũthenya ũcio, mũthenya wa kuma hau nginya wa mũgwanja, ũthamaki wothe wakorwo ũcoketie ũrĩa Ngai arenda. Wow, beautiful. Tũkĩrĩkia Apostle, tũkĩmĩra mĩtambo-inĩ rĩ, maũndũ maya mothe marekĩka bũrũri witũ tondũ nĩ maũndũ mena kĩeha kĩingĩ mũno rĩ, nĩkĩ kanitha ĩroneka ĩkirĩte? Kanitha ndĩtũraga. Reke ngũcokie thutha hanini tu na gĩtĩo kĩnene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ a Mũngĩki harĩ gĩkundi gĩtagwo KNCCK kĩa makanitha gĩoka gĩakoga nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega Moi arũgama ũguo makauga nĩ twarega. Kanitha ndĩtũraga. Yes. Kanitha ũrĩa ekire rĩ, rĩrĩa Ruto aingĩrire kũrĩa rĩ, nĩoire ahunjia agĩthiĩ akĩmahotha ta sacrifice ũthamaki-inĩ. Mũthĩnjĩri Ngai ndatwaranaga na mũthamaki. Mũthĩnjĩri Ngai akoragwo arĩ mũnene gũkĩra mũthamaki tondũ nĩwe ũtaraga mũthamaki. Okay. Wanyita? Athamaki othe Bibilia-inĩ nĩ marĩ na athĩnjĩri, nĩ marĩ na arathi ao arĩa mamaragũragĩra. Rĩu rĩ, ũrĩa gwekire mũndũ gwĩtwo Uhuru Ruto na mũka manyitire athĩnjĩri othe a Ngai makĩthiĩ makĩtonyio rungu rwa ũthamaki, makĩrĩithio ciĩgau na makĩninwo. Gũkũ tũtirĩ kanitha, gũtirĩ ĩngĩaria ĩiguo rĩu tondũ nĩ yagũrirwo na mahaki. Tondũ mũthamaki atuĩka mũthamaki rĩ, atuĩkaga mũthĩnjĩri. Nĩ amathĩnjĩire na akĩmarutanĩra mahaki kũrĩa kwĩ Ngai ũrĩa ahoyaga, makĩninwo. Nĩkĩo ũrona Ngai arahũthĩra outside church. Exactly. Yes. Wanyita? Nĩkĩo ũrona Ngai arahũthĩra outside church tondũ arĩa marĩ ake, arĩa angĩ ahũthĩrire nĩ magũrirwo, ma compromise-irwo. Na rĩu Ngai rĩ, Ngai ndagaga alternatives. Warega gacĩra gaka nĩ arĩ gacĩra gake athondekagĩra nginya wĩra ũcio. Ta rĩu Tanzania ũngĩrora a Martha Karua nĩo marathire gwakia mwaki Tanzania. No ũrĩa wakanĩte. Uganda the same. Nĩ ũkuona rĩu ti andũ a kanitha maratũmĩka gwakia mwaki, nĩ outsiders maratũmĩka gwakia mwaki tondũ aya marĩ makie mwaki kana marĩ maregane na maũndũ marĩa mothe Ngoma arenda kũhanda Kenya nĩ magũrirwo kwa Ngoma. Nĩ maheirwo brown envelope. Brown. Rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna kĩagago, nĩkĩo ũrona Kenya ndĩrĩ na nurse. Ndĩrĩ na nurse. Nurse nĩ rĩrĩ, tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Midwife. Tũtirĩ na midwife, spiritual midwife. Tũtirĩ thaa ici. Tondũ acio mangĩatuĩkire spiritual midwife rĩ, nĩ magũrirwo, nĩ meherirwo. Rĩu a Waruingi aya maroka rĩ, rĩu aya magũrirwo marathiĩ kwĩra andũ Waruingi ti mũhonoku. Ndonire ngĩrwo ndionete Jesu kũrĩa nĩ kamũndũ karĩa ka PCA. Rĩu rĩ, tũrathiĩ nĩ kũhotomithio tũrahotomithio ithuĩ tũroka. The good thing nĩ atĩ twĩna Ngai mũnene. Wanyita? Mageria gũtũpush tũroka tũmemendete tũhĩtũkĩte. No nĩ ũigua struggle ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ho tondũ wagĩrĩirwo gũkora andũ a baba maharĩrĩirie ground. Tondũ maithe maitũ ma thaa ici rĩ, maithe mothe rĩ nĩ mararegera na nyama. Maratwĩta ihĩĩ, ithuĩ tũikare nja, mambe marĩe nyama, ithuĩ tũthũgũne mathagiro. No magĩrĩirwo kũ hand over nĩgetha transition ĩtuĩke smooth. No nĩ maregete. Maithe maitũ mothe spiritual fathers nĩ maregete na nyama. Matirauga matirarekia. Marauga bado no. Wanyita? No nake Ngai rĩ, nĩ already nĩ aharĩrĩirie andũ a kũhandĩrwo over. Rĩu mũikarĩte mwena ũyũ, nao maikarĩte mwena ũyũ, ngoma gatawara haha gatagatĩ. Tondũ korwo nĩ mahandĩte over, mangĩtuĩkĩte rĩu pira aya mahandĩra over. Rĩu maithe maitũ mangĩrĩ kũrĩa, magĩtanĩra andũ aya maratigire. No rĩu maithe maitũ nĩ anogu, nĩ ahũmu, nĩ makomire tondũ nĩ andũ marathiĩ ndagĩka ithano magacũnga. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakia kĩmũrĩ, agakiria bũrũri kĩmũrĩ, tondũ acio magĩrĩirwo nĩ gwakia bũrũri kĩmũrĩ, arĩa magĩrĩirwo nĩ gwakia nĩ mathinĩkanĩtio, nĩ ahingĩre na kũu nja, na arĩa me thĩinĩ nĩ maregete kũneana. Rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna spiritual strife. Na rĩu gwathiĩ ũguo rĩ, nĩ kĩng'ũki gĩũkaga, nĩ mbara yũkaga, nĩgetha magathingithio magaikio kando, nĩgetha Ngai akeyambararĩria andũ ake. Niĩ ndigwĩtĩka tũkĩria hau. Andũ aya aitũ rĩ, nĩ andũ ega mũno na spiritual nĩ andũ oru mũno. Nĩkĩ magĩtuĩka nĩ ega aya. Reke tũgeithie mandũ maigana na haha. Ĩni. Boni wa Kama, wow, Daddy Dora, love you man. Wagatama Otto tuned in. Nancy Jerry waiting from Kikuyu, Veronica Kavogwa, a man of full of wisdom. Lucy Narion tuned in. Universal Solutions tuned in from Thika. Ani wa Githaiga Bamase nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ koguo mũndũ wa andũ akwa Nyĩrĩ. Zevania andũ a Nyĩrĩ mendete. Aca nĩ twendanĩte tũtirĩ ũru. Andũ a gaki. Andũ a gaki. Andũ a kũrĩa kwa ta mathome nĩgetha makĩigue mũndũ wakwa nĩ aramatambũra. We mũno ũngĩ twageithio mũno nĩ Boni na mũndũ ũgwĩtwo wa Gatama, mũndũ ũgwĩtwo Ann Muchai JM Kagoithia, Joyce Kamog from Naroko, Rose Githinji, kwina mũndũ wetwo Eunice Chege, Eunice Chege ro rĩngĩ. Bamasi naweza pata Ethiopian Bible na by the way tũrĩtie ũhoro wa Bible kuo. Okay, it is there. Inbox namba-inĩ tũgũcaria kũrĩ andũ menda Ethiopian Bible tondũ nĩyo ĩtakĩrutanĩtie na hũra ũmwe wa Masaitan. Kwĩna Susan K nĩ agĩthanĩtie mũno. Joyce Nyambura, I think she is my cousin. Nikuzo nikuzo makuzo makuzo makuzo. Duncan Mushemi twagũtambũra kũrĩa ũrĩ. Margaret Gĩcĩra, Sue N Margaret Gĩcĩra again, James Mogo harauga ni watching. Wambui KK tuned, nimefika, karibu sana. Elizabeth Mugi, thayo thayo. Ani Ndung'u, this is a very deep, thank you for, it is very deep ona ndiroyo ũguo, it is very deep na gũkũ tũgũikaranga tũguo tũguũrĩrio maũndũ. Susan K Uhuru augire ũthamaki ndanegeragwo ta thigara. Augire kũ we atĩ ndũnegerwo ta thigara. He Mũrini Mũrini ka Ngũgĩ atĩ please wa rũingĩ stop this phrase atĩ nĩ wanyita atĩ it is annoying. Ũrenda njugage atĩa? Kana nĩ waigua okay. Kana ũrenda njugage atĩa? Mũndũ augaga nĩ wanyita. He mũndũ wetwo Naro nĩ akũgeithia mũno. Haki Apostle, you are very intelligent. It is true, nĩ ngwĩtĩkania nawe. Arauga nĩ wĩ mũgĩ na nĩ ma nĩ ũhĩgĩrĩire. Eunice Kĩrĩnga wa Apostle is a total knowledge. It is true, is a total knowledge. Harĩ mũndũ agũtambũra auga nĩ mũgĩ, nĩ ma nĩ mũgĩ ũyũ. Na nĩkĩo ndĩramwĩra tũgũtiga namba hau ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrikarikĩra maũndũ macio ma twaria mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria nĩ nĩũka. Hene mũndũ wetwo Ann Ndung'u, correct. Anthony Mwangi, Apostle unasema ukweli, kanisa no atũgũithirie kanitha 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 na nĩkĩo ndũria kĩrĩa kĩu gĩa kanitha. Hena mũndũ wetwo Emma Njoki, maũndũ marĩa mahithe maguũragĩrio arĩa Ngai ethurĩire na tũgetĩkania nawe. Mary Nyambura, haha nĩ wanora ũgĩ witũ makĩria Apostle no wacanũra andũ. Grace Mwangangi, what a great revelation it is indeed. Ann Macharia, life is true, life is true spiritually, nĩguo it's the spiritual life. Mary Nyambura, Bamase barikiwa sana, a lot of so many questions present in our mind. Marauga ciũria ira pop up ũguo hĩndĩ ĩngĩ tũgoka tũkoka gũcokia ciũria icio ciothe. Haya, kwĩna Ann Njogu, akumio Bamase, akumio mũno na ũndecia ndio kana wabithie. Aha, na mũndũ gwĩtwo Susan Anikife, Jane Wahu, Bright Name, Mwĩrũ TV Kenya, Mũirũ TV Kenya, mũrĩmi wa Njogu inĩ. Okay, na tũgĩthiĩ kũu kwa Mũirũ TV tũkĩmũsubscribe. Na mũndũ gwĩtwo Jesse the King, thank you for educating and enlightening us from Banana. Banana twamũtambũra na twamũgeithia. Haya, twĩna mũndũ gwĩtwo Mũrini ka Ngũgĩ, Derrick Mugambi, Patrick Kĩrago, tuned from Album, Washington, USA. Thayo ndungata cia Ngai. Samuel Kamau, JKM, JKM Learning. Twina Caroline Njoki, Kagagi, Irene Kioi, twina Zevania Pinia, Ani wa Githaiga. Tugacoka tugakorwo twina Trefu Nje, True alipewa hivyo na nilishangaa. Tuthie gwetwe mũndũ gwetwo Hesi Mwangi, Deep Revelation, Catherine Njenga, oh my God, what the hell, Jesus. Rachel Wawero, so deep. Joyce Getao, thank you Apostle Dora wa Ruige for the revelation. Kate Eston, oh my God, this is symbolic. Kate Eston, inverted power. Tuthie kwe mũndũ gwĩtwo Bravo Kinyozi backup. Rĩu mandĩko maya mararia ũhoro wa mĩaka ya Ojwang. Mamũmakia. Anike Hio, the show is lit. Breeze Air Mathagiro, Breeze Air Mathagiro, lakini hiyo nyama ukua ngumu na no test. Nĩ twaria ũhoro wa mababa nĩ maregete kũrekereria. Maregete kũrekereria. Maratunguma no ũmwe. Nao ĩĩ niĩ nĩ ngwarĩria mababa. Ndamũthaitha mababa maitũ. Tũnengererie rũhiũ na mũtigatũnengererie rũhiũ rũinamĩte. Ani Bonika ma nitatembea Coffee Plaza one day. Yes, karibu I sana. Love the way unaendelea kutufungua macho. John Kanguru, Apostle Mwathani ni akũrathimĩte ya tu story Ruto arĩ athane arĩ athane ndiũĩ nĩkĩ. So whatever it is, Ngai wa muoyo amũrathime na mwende mũno. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Nĩ tũgũcokereria rĩngĩ mũthenya wa nĩ rũciũ. Rũciũ nĩ Rũciũ nĩ katuma next week. Next week Tuesday tũcoke. Na turirikane ũhoro wa numbers. Numbers Nyandĩkĩra na maandĩko nĩ tũgakorwo na numbers na maandĩko Yes. supporting citagwo supporting documents. Documents. Ĩĩ, na nĩgetha nĩ tũkenda nĩngamuonia verses iria ciothe ciaragia ũhoro wa mũndũ mũirũ. Okay. Musa ciothe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũndũ deep, ũndũ wĩna meaning. Otherwise, Ngai witũ amũrathime na amwende mũno. Yeah. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno makĩria. Thank you nĩ ũndũ arĩa makoretwo magĩsupport ministry ĩno, Yes. ona magĩsupport Ba Mercy Channel na mũgagĩkagia kanyamũ tondũ nĩ tũrabatara gũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka deep researches all over the country nĩgetha tũhote kũmũguũrĩria. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ Lodwar na kũu ũguo nĩgetha tũmũbundithie ũhoro wa rũgendo rwa Exodus, Barĩ ya Kadesh na kũrĩa kũngĩ guothe, na thiri cikoragwo ciĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Lodwar cihithĩtwo, na kanitha ũngĩ wĩna haha haha wa Catholic wĩna haha Kiambu. Nĩ tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno, ona thiri nene cia kanitha wa PCA nĩ tũkamũguũrĩria hingo ĩyo, thiri nditũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩmwĩrĩte, na rĩrĩa ngacenjia nĩ ngamwĩra, na ndiratiga gwĩtwo ũguo. Kanitha thomaga kanitha wĩtagwo The Synagogue. Synagogue ĩkoragwo nyũmba-inĩ ya Coffee Plaza, ngoroba-inĩ ya mbere ĩtagwo mezzanine floor. Ũngĩũka kũu kuma Jumatatũ nginya Kiumia tũrĩ kuo. Nĩ tũkoragwo twĩna one on one na nĩ tũkoragwo na teaching ministry, teaching services na Sunday services, ciothe tũkoragwo hamwe nacio. Alafu nĩ tũrĩ na caravan twambĩrĩria, Mfalme wa Amani Caravan. Nĩ tũrathiũrũrũka bũrũri mũgima kũhunjia thayũ na kwĩra andũ a Ngai that we love you all. Ngai wa muoyo amũrathime. Namba yakwa nĩ 0722 239 555. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0742 0742 o ta icio ĩngĩ 239 555. Ũngĩhũrĩra rĩ, nĩ tũkuonana. Ngai amwe amũrathime na akwende. Na mũndũ wĩna kariboti gake angĩenda gũtũmenyithia haha, kana wĩna kaũndũ ke handũ ũngĩenda tũmenye, nĩ thengio mũno. Yes. Thank you. Subscribe, Yes. like and share page ciothe na nĩgetha tũthihota gũthiĩ na mbere. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa tũngĩona kuma kũrĩ we ũtũtĩĩte na ũtũrathimithĩtie, na ithuĩ nĩtũgũtĩĩte na tũgakwenda mũno, na Ngai akũrathime. Asante sana. Ngai aromũrathima na amwĩke wega nginya mũthenya ũcio ũcemania na tũthiĩ na mbere na kwaria na Apostle. Tũrai mũrĩ arathime. God bless you. Asante.